muno Bwana asifiwe. Ragithia mundu ucio ngimuri tumure muthe niguo turetereire guka guku mugeithio mwire o niguo muthe turetereire kwambiriria githomo kia thikũ ithatu. This is the start. Mugeithia wega no tige kurora mundu ucio kota ona kondu mwe mugeithio mwire ni tuoka kwambiriria githomo kia umuthi no mwire tuoka na Ngai imwire wega tuoka na Ngai oko no agithania ithe mũrũme tuoka na Ngai na tugakwambia githomo giki na no tuguturikania. Amen. Urugamite gutondu tirikitie ora thathaia nikio andu a Ngai marugamite ro haha. Ibuku rĩa Johana 10 mandiko migaga atiriri hindi ya Jesu atwire thabari ya kumagara acoke gwithe na tondu aturite na arutwo ake kuria maturaga mathiururukaga utungata Ngai amerire macokanire me hamwe othe kanyumba ka iguru na akimera mutikaime hau nginya hindi ya Ngai uria wandomite baba akarekeria Roho Mutheru atuke mumuteithia. Bwana ni arogocwo chokera hindi ingi nigetha unyite udorete hindi ya Jesu atungatire kenda gucoka gwa ithe. John chapter 14 ndangĩatigire arutwo ake matarĩ kĩndũ kĩa kũmarora na mũndũ wa kũmarangĩra. Amerire macemanie othe hamwe, macemanie othe hamwe, ambe nyita ciugo icio, macemanie othe hamwe nyũmba-inĩ ya igũrũ. Macemania akĩmerĩra he Ngai witũ nĩ gwĩta Ngai witũ andũ mũthaithe atũme Roho Mutheru atuĩke mũmũteithia to niĩ nĩ ndathiĩ. Gĩtũmi gĩtũcemania thĩinĩ wa hema ĩno thikũ ici tũrĩ haha ithatũ na mathaa matatũ tondũ rĩu twĩ haha tũragĩra hinya ũngĩ mwerũ wa twathiĩ Kiambu, twathiĩ Nairobi, twathiĩ Murang'a, twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ, twathiĩ na hinya ũngĩ tondũ kĩrĩa tũtũraga tũmathaga ũthamaki-inĩ nĩkĩo tũkĩte gũcaria. Amen. Rĩu nĩ nyũmba igũrũ twamĩhamba na twamĩhamba nĩgetha tũihũrio na Roho tũhote gũkũra tondũ Jesu ndangĩathire amatige marĩika, angĩamatigire meika kĩro rĩa othe arutĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai ũngĩarĩ wa tũhũ, angĩamatigire matarĩ na mũndũ wa kũmarora kana mũndũ wa kũmarangĩra ndangĩetĩkĩrĩkire wĩra ũrĩa othe arutĩte ndũngĩatarirwo wĩra mwega. The reason why Jesus could not go and leave the people and the disciples as orphan tondũ angĩathire the mark, the zeal ĩrĩa arĩ nayo mbere. Yes. Ukuharia meciria ngwire the 3 days and the 3 hours. Amen. Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tondũ Ngai ithe nĩ atũmire Mũriũ nake Mũriũ akĩruta wĩra mĩaka 3 na akĩũrĩkia. Hĩndĩ ya atuire kumagara getha Ũtatũ Mũtheru ũkahinga no kinya angĩatigire kĩndũ kĩngĩ kĩo kĩthenya-inĩ rĩake getha ũgatuĩka kwĩ Ngai ithe, kwĩ Ngai Mũriũ na kwĩ Ngai Roho Mutheru tũkĩte kũgera the fullness of the Trinity. Matukũ ma matatũ na mathaa matatũ tũkĩte kũgera the fullness of the Trinity. Rĩu wĩra ũcio ũngĩ we have come for business of the Holy Spirit. Mwĩre wega tũgĩrĩte hinya wa Roho Mutheru. No mũro ĩno nĩ nyũmba ya igũrũ. Oh yes. Ũtanamba gwĩciria tũ Bruce tũhundika wa West twĩ nyũmba ya igũrũ kwa Ngai. In the name of the Spirit twĩ kanyũmba ka igũrũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ arutwo a Jesu. Ndiaria ũhoro wa haha nĩho arutwo a Jesu. Tũrĩ arutwo a Jesu ithuothe na tũkĩte gũkua hinya ũrĩa ũgũtũma ndaimaga ting'ang'a ndigatinda ngĩcoka kwĩ Jesu kũmũũria ndekaga ngwĩka atĩa tondũ nĩ ndathomete kĩrĩa ekĩte na Roho Mũtheru atuĩke mwarimũ wakwa ahote gũkandeithia ndĩ ting'ang'a ndigatorio nĩ ngoma. Mũtungatĩri ekũrĩa Simamani ndagatinda akĩũria mũtungatĩri Mwangi Zakayo haha nĩkĩ ngwĩka tondũ Roho Mũtheru thĩinĩ wake nĩ akamũtongoria. Priesthood yothe handũ yarũma kena jaja wa Kenya ndigatinda agĩetherera maũndũ mangĩ tũrĩtũrĩkanagia na ũhũthũ tondũ Roho Mũtheru ũka thĩinĩ witũ tũtikahingĩrĩrĩka nĩ kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgũtaka Roho wa Ngai, Roho ũrĩa ũteithagia andũ a Ngai nĩguo tũngĩte kũgĩra. That is the business of this tent. Amen. Twarĩ Ndumberi tũgĩthiĩ Mahiga rĩu twacemania gũkũ kanyũmba ka igũrũ no menyete tondũ ndikwenda kũhunjia nĩ gũtarĩria mbere ĩyo yothe gũtirĩ handũ Jesu marĩ kanyũmba ka igũrũ na arutwo a Jesu makiuganĩra ũhoro marĩ gũkũ we nja makĩringa ciama gũkũ na gũkũ kwa Jairasi kwa kũrĩa Kanani magĩka atĩa kũrĩa guothe mahĩtũkagĩra mathia makarĩa mĩgate andũ magateng'era magamakinyĩra. But the last time they met in the upper room to gather together for the power
of the Holy Spirit. Ndahoya Ngai wa kigongona giki umuthi arotuma roho wa kigongona kia matu-ini o haria gukorwo ri thikũ icio ithatu roho ucio agukinyirira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ngoro yaku ĩrohingũka ĩkue hinya wa roho mutheru okorwo ndũragia na thiomi tondũ hĩndĩ ĩrĩa roho mutheru okire maririe na thiomi marĩ othe na thiomi ng'eni magĩcoka makĩheo iheo iria itahanaine. Koguo he grace zikurekererio matukũ-inĩ maya matatũ. Ndahoya Ngai ahingũre ngoro yaku, Ngai ahingũre meciria maku, Ngai ahingũre mũtũũrĩre waku, Ngai akũhe mahinda ma gũcemania tũũke tũkue gĩthima-inĩ gĩkĩ tondũ kĩrĩa kĩratherera handũ haha nĩ hinya wa roho mutheru. Gĩcoka gĩa tũbatarĩte nĩ kĩa roho mutheru. Ũrio ũcio ũngĩ nĩ wendaga roho mutheru nĩ hĩndĩ yaguo rĩu. Bata nĩ atĩ ũndũ ũmwe mũtikaime nyũmba igũrũ merirwo ũndũ ũmwe mũtikae kuma kũ materirwo mũtikae kuma nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ Reverend Mwangi Zakayo, Bishop Director, Bishop Muthena, Bishop JJ na arĩa angĩ othe tũtingiuma gũkũ roho mutheru atokĩte. Amen. Tondũ nĩtũĩ andũ mekũrekererio mathiĩ mabũrũri mangĩ athiĩ matũũra na gũkĩrĩ Nyaga mathiĩ Nyĩrĩ magatungate. Ndũngĩthiĩ na Reverend Mwangi Zakayo mũkuĩte na ngoi, ndũngĩthiĩ na Bishop JJ ũgũthiĩ na roho wa Ngai tondũ roho wĩ thĩinĩ wa Ithe, wĩ thĩinĩ wa Mwana na thĩinĩ wa roho mutheru. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Horo tũnto nyita wĩra ũcio ũngĩ, be ready for the Holy Spirit. Nocokia mwĩre wega, anything can happen. Anything can happen. Mwĩre anything can happen in these 3 days. Anything can happen. Kĩonje no gĩtware andũ no mahone cancer uko no mohe mahuera mataciaraga arĩa mahikĩte uko no wone mũtumia ũhikuku. Anything can happen. Hallelujah. Uko no gũciarwo kanitha ingĩ ithathatũ cia priesthood Kenya. Anything can happen. Uko no gũciarwo TV ya priesthood. Anything can happen. Na gũciarwo anything can be born by the reason of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Kama umeketi bahari, simama na miguu yako. We want to do a very dangerous prayer series. A very dangerous prayer series. Amen. After the worship of these gentlemen and these gentlewomen. Amen. Gentlewomen. Gentlemen. After these praise teamers, we want to declare after this, we have the series of dangerous prayers. You pray for yourself. Oko heke odo ya weakness. Daimono ya iho koma fulani. Odino how hama more dangerous. And God will bless us in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And now we can celebrate as we bring on the microphone the praise teamers to lead us for the next 10 minutes as we continue. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good, and that is his nature. Amen. The nature of God is to be good. Amen. I believe since the year started, God has been good to you. So I want you to go before the Lord this evening. Mwambie Bwana, I want to hear your voice. Lord, nataka kusikia kutoka kwako. Let the Lord know your expectation. Mwambie Bwana, I am expectant. I am natarajia kusikia kutoka kwako Bwana. Lord, I am waiting to hear from you. In the name of Jesus, continue praying, continue praying. Bwana, nataka kusikia sauti yako. I want to hear from you, oh Lord. Today I want to hear your voice. I want to hear you speak to me. I cannot hear somebody pray. I cannot hear somebody pray. Mwambie Bwana, I want to hear your voice. Nataka kusikia sauti yako Bwana. Naomba ukanene nami. I pray that you may walk with me, oh God. I pray that I may hear your voice. In the name of Jesus. Nataka kusikia kutoka kwako Bwana. I want to hear your voice, oh God. Speak to us today, oh God. Speak to us today, oh God. Speak to us today, oh God. Nena na mioyo yetu. Nena na mioyo yetu Bwana. Nena na mioyo yetu. We give you all the glory, oh God. I cannot hear somebody pray. Continue praying unto the Lord. Mwambie natarajia kusikia kutoka kwako. I'm here waiting to hear from you, oh God. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwenye enzi. Unastahili sifa Bwana. Unastahili utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wetu. Twakupa
Twakuita Baba, Jesus, Jesus, una nguvu, wewe haushindwi, pokea tunakupa umeinuliwa Bwana, naomba ukanyenyekee mbele za Bwana. Just humble yourself before the Lord. Mwambie Bwana unastahili. If you are able to just kneel before the Lord, mwambie unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, umeinuliwa Mfalme. Maombi na iwe, mwambie Bwana na iwe maombi ya siku ya leo, na iwe maombi yetu Bwana, na iwe maombi yetu, machozi yetu kwako, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe maombi,
Bwana. Nataka ufungue kinywa chako. Reketerebosa, reketeremaya, shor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 
siku ya leo Bwana, tunaomba unene nasi Bwana, nena na mioyo yetu Bwana, nena na mioyo yetu Bwana, sema neno juu ya maisha yetu, sema neno juu ya maisha yetu tawe kai vitu wawe kai shororo mona na ma na tire kai o ke tawe wawe kai mona na ma kai mwene hinya tare ahoto to mweho kawe wiki kai wito ndagato tirika utire tawe hallelujah ore awodio kwe hokete ona kethiki tanio wekayo tawo mede ona mede ore awodio kwe hokete ona kethiki tanio wekayo tawo mede ona mede tuge ore awodio
Oh yes. andũ Misiri na ndarĩ ahotwo. I want us to do this. Ũkĩruta Isiraeli Yes. The move of the Holy Spirit is here. Call unto the Holy Spirit is here. Move of the Holy Spirit is here. The move of the Holy Spirit is here. Thank you for your presence, Lord. Thank you for the Holy Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Yes. Jesus. Come on, open your mouth and speak to the Lord. Tutigire maria mangĩ mothe tuoka nyũmba-inĩ yake. Hingũra ngoro yaku na meciria. Aria na Ngai waku in the name of Jesus. Tutingĩtonya nyũmba-inĩ ĩno tũcoke tũke tume o ũguo tũhũ. Come on, speak to the Lord. Speak to the Lord. Jesus, you are worthy. Jesus, you are worthy. Jesus, you are worthy. We bless your name, Jesus. We exalt your name. Speak to the Lord. Ngai ndahana mũndũ kĩrĩa wamwĩra nĩegũgũthikĩrĩria. Jesus, oh my Father. Hey! Speak to the Lord. Yes, speak to the Lord. You Rekamaganda Yasheria. Hey! Jesus, we exalt you. Jesus, we love you. We give you all the praises. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank We you, thank you, Jesus. Lord. Thank you, Lord. How we thank you, Lord. Yes, speak to the Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. In the name of Jesus. Iturura ngoro yaku mbere ya Ngai. In his presence. You are faithful, God. You are wonderful, God. In the name of Jesus.
admire God in His presence. Rikaya Sherebana Maganda. Jesus, Mwadhani nena ciaku Jehova, in the name of Jesus, nena ciaku itukinyetie haha. in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shatara bara magana ba. Mashara bara magana. Yesha kataya na bara magana. You are worthy, O God. Jesus, Jesus. Shekatanaba Kedaba Sherirama Keraba Shokataya Gaini aracaria aria mekumuthathaiya ndaracaria hũri biacara ndaracaria aini aria mekumuthathaiya na manaroho. Come on, worship the Lord. Tell Him of His goodness. Mwĩre ũhoro wa wega wake. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe rĩerahĩro ritũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ithaga ritũ, we nĩwe maũndũ marĩa mothe mega. We give you praise. We admire you in your presence. We worship you, Lord. Twanyitanĩra na itarĩa matu-inĩ, nĩ twanyitanĩra na kanitha wa marigithathi, nĩ twanyitanĩra na gĩtĩ kĩa ũthamaki, tũiga kũneneha nĩwe, gũthera nĩwe Mwathani. Yes, the name of Jesus. Thank you.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, Amen. Jesus. Amen. Thank you, Jesus. All you have, listen to this. Yes. In the name of Jesus. Let us maintain a mood of silence. Listen first. Listen first. Musamani yoyo ne wa thikũ ithatũ mathaa matatũ in his presence. Nĩ harĩ nyũmba yathondekagwo yetagwo ya rĩũrĩro. Ũngĩkorwo ũtengeretio nĩ gĩkuũ worĩra kuo gĩkuũ kĩu gĩatiganaga nawe mũrango-inĩ ũkahonoka. Maũndũ marĩa mothe makũgĩtĩrĩte hinya ũngĩakorirwo nĩ ũraganĩte na no nginya ũragwo wategera nyũmba-inĩ ĩyo ya rĩũrĩro ũrĩa ũgũkũragaga agũkinyagia mũrango-inĩ. I want to assure you kĩrĩa kĩragũtengeretie na gĩgũgũtengeretie nĩ gĩkinyire mũthia harĩa mũrango-inĩ. Gĩkuũ kĩu nĩ gĩkinyire mũthia. Mĩrigo ĩyo nĩ ĩkinyire mũthia. Kĩeha kĩu nĩ gĩkinyire mũthia. Ĩno nĩyo nyũmba ya rĩũrĩro. Na maandĩko makoiga o mũndũ nĩ akoima hema-inĩ ciake mũgatũnganage hema-inĩ ya gĩtũngano. Nĩkĩo tũtũnganire haha. Mĩrigo ndĩngĩthirĩire gwaku nyũmba. But in his presence every burden is falling down. In the name of Jesus. Every sickness is getting healed. In the name of Jesus. Riu Ngai aracaria andũ megũkĩmũthathaia na ma. Na mane kuga atĩrĩrĩ he hĩndĩ warĩ mũrũaru agĩkũhonia. Mane kuga atĩrĩrĩ he hĩndĩ warĩ thĩ agĩkuoya na igũrũ. Mane kuga atĩrĩrĩ he hĩndĩ ũtarĩ na mbere kana thutha no rĩu wĩna gĩtũmi gĩa gũtũra muoyo. Mane kuga atĩrĩrĩ he hĩndĩ andũ marigirwo nĩwe nowe Ngai agĩkũnyita na guoko. Ĩyo nĩyo ma. Nĩ ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa kũmũthathaia kuma ngoro-inĩ. Very true. Nĩ ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa kũmũthathaia na ma. Ngai arabatara mũndũ ũcio kũmwĩra nĩ wagĩrĩire. We nĩwe gĩtũmi gĩakwa niĩ gũtũra. Thũ ciakwa irathamĩtie tũnua imerie. We Ngai nĩwe ũrahonokirie. Ndĩrahonokire ta nyoni mũtego-inĩ wa mũtegi. Ngĩaria ũguo nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ kũhingũra kanua gaku anjie kũmwĩra we nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe rĩrahĩro rĩakwa. We nĩwe hinya wakwa. We nĩwe gĩkeno gĩakwa. We nĩwe thayũ wakwa. Andũ aitũ matiandaũkĩtwo. We nĩwe ũnjũĩ. Ndiciarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ. Njiarĩtwo kwenda-inĩ gwaku. Come on, lift up your hands before the Lord. Ĩra Mwathani ũcio ambarare. Ĩra Ngai ũcio ambarare. Ĩra mũndũ ĩra Ngai ambarare. Hingũra kanua gwĩra ambarare. Ĩra Ngai nĩwe ihiga rĩa. Nĩwe rĩrahĩro rĩaku. We Ngai nĩwe hinya witũ. We nĩwe ũhoti witũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. Nĩ ũtũmĩte tũgĩe na muoyo. Nĩ ũtũmĩte twarahoke. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe tũrerahĩra. We nĩwe ũhonio witũ. We nĩwe ũkũũri witũ. We nĩwe hinya witũ. We nĩwe ngo itũ.
We exalt your name, Jesus. Mwire ciugo ciothe njega ciumĩte ngoro-inĩ yaku. Mwire ciugo ciothe njega ciumĩte ngoro-inĩ yaku. Mwire ciugo ciothe njega ciumĩte ngoro-inĩ yaku. Mwire ciugo ciothe njega. Mwire ciugo ciothe icama. Ciugo ciothe icama. Mwire ciugo njega. Yeah.
nĩ tondũ gũtirĩ tawa wakagio ũgakunĩkĩrio na irebe. Kana ũkaigwo rungu rwa gĩtanda, no woyagwo na igũrũ ũkaigwo harĩa igũrũ ũcangararĩre andũ othe. Angĩ aitũ haha matawa mao nĩmakirio no magĩkunĩkĩrwo. Kũrĩ andũ maikarire thĩ magĩcira mũndũ ũyũ ndagacangarara. Kũrĩ matawa mangĩ manyitirwo makĩigwo rungu rwa ũrĩrĩ. Ũgeretie kũrĩra maũndũ ma ũrĩrĩ nĩmaremire. It is not a joke. Tawa waku gwakio ũgakunĩkĩrio. Kana ũkĩnyitwo ũgĩikio rungu rwa ũrĩrĩ. Nĩ ũkageria kwĩruta ũhoro-inĩ wa hinya wa ũrĩrĩ na ndũkahota. You will be subjected to any man or any woman anytime. No maandĩko marauga tawa ũcio ũnyitagwo ũkaigwo harĩa igũrũ ũcangarare. Matawa mangĩ nĩmahoririo nginya mahoya andũ nĩmaremirwo nĩ kũhoyaga. Matawa mangĩ nĩmakunĩkirwo njata icio iticangararaga. Muoroto warĩ tawa ũcio wĩnaguo ũigwo harĩa igũrũ getha ũcangararĩre andũ aingĩ. We gũkorwo wĩ mũkunĩke nĩ hathara kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ tondũ kũrĩ andũ marararĩra, nĩ kũrĩ andũ maraconoka handũ na nĩwe warĩ ũmacangararĩre. No gĩthomo-inĩ gĩkĩ in his presence yũrĩgwa ndĩrakwĩra tawa wothe wakunĩkirwo nĩ ũrakunũka ũmũthĩ in the name of Jesus. Matawa marĩa mothe manyitirwo magĩtwarwo rungu rwa ũrĩrĩ ũgeretie kũrĩra any manner of affairs, no tondũ tawa waku warĩ ũkahorerio marĩrĩ-inĩ. That is why you don't have a voice anymore. Kwĩ marebe mareherio. Kwĩna marĩrĩ marabunjangwo. Matawa matingĩhorio rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩrĩ. Matawa matingĩhorio rĩngĩ nĩ ũndũ wa marebe. Ciigana nĩ ciigana. Your star must shine. In Jesus' name. Your star must shine. In the name of Jesus. Kũrĩa guothe wakunĩkirwo, you're coming out. You're coming out. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. Your position nĩ harĩa igũrũ. Amen. Ti haha thĩ. Amina. Na wathiĩ harĩa igũrũ rĩ, andũ aingĩ mathererwo. Amina. We nĩ ũgũtherera aingĩ. Amen. Aingĩ nĩ mekuona muoyo. Amina. Aingĩ nĩ mekuona thayũ. Amen. Nĩ kũrĩ andũ maracaya handũ na mũcaya ũcio wakinyĩra Ngai, Ngai akarigwo angĩka atĩa tondũ ũrĩa ũngĩmateithia arĩa gatagatĩ kao. Oh, yes. No either akunĩkĩtwo handũ kana rungu rwa ũrĩrĩ. Andũ maretia anja kwĩ Ngai na anjia o gũkũ thĩ. We nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩguna angĩ. Angĩ marakaĩra Ngai no nĩwe anja yao. Ndĩrenda thaa ici nĩ tondũ tũtingĩkirĩrĩria rĩngĩ na tũtingĩtĩkĩra gũkunĩkwo rĩngĩ. No na hau ũrĩ nĩ ũkwehera tondũ no ũkorwo ũrarega kũhoya nĩ tondũ wa your neighbor. Oh, yes. Ndĩrenda tũingĩre into warfare. No nginya twĩtunyũkie. Yes. No nginya twĩtunyũkie. Nĩ thaa ya kuoya tawa waku rĩngĩ. Yes. Na ũcokie harĩa warĩ. Hallelujah. You will shine again. In the name of Jesus. You will shine again. Oh, Amen. yes. Ndĩrenda gũkwĩra o harĩa tawa wahoreirio, you will shine again. Amen. O harĩa mahũthĩkire kũũhoria, it is rĩu ona tũtirabatara kũmenya nĩa. Tũrabatara kũmenya atĩ we are taking back our lives. Oh, yes. We are taking back our authority. Oh, yes. Na nĩkĩo twĩ in his presence. Oh, yes. Haha nĩho tũreka exchange. Exchange. Oh, yes. Tũramanengera marebe mao tuoe tawa witũ. Amen. Tũramanengera marĩrĩ mao tuoe tawa witũ. Amen. Kwĩna andũ tũranengera marebe mao tuoe tawa witũ. Oh, yes. Angĩ tũramanengera marĩrĩ mao
Nĩ tondũ tawa agiona ũndũ wa gũkunĩkĩrio na irebe kana kũigwo rungu rwa ũrĩrĩ. Rĩu kwĩna angĩ me rungu rwa ũrĩrĩ, cokeria mũndũ ũcio ũrĩrĩ wake. No hane Musa rĩrĩa agimarire akĩrega gwĩtagwo mũrũ wa mũriũ wa mwarĩ wa mũthamaki. Refuse. I refuse. You have to refuse. Oh yes. Renda wehere hau ũrĩ, kanitha nĩ mũnene. Tũraharaga na gũkũ. We are taking back our lives. In the name of Start Jesus. moving. Start moving. Gũkũ tũkire kwĩyoera in his presence. In his presence. Ndũrabatara atĩ ũtinde ũkĩinĩrwo kana ũkĩhũrĩrwo ngita. Take back your life. We nginya mahoya nĩ watigire kũhoyaga. Ehera hau ũrĩ. Ndenda wehere hau ũrĩ. We need to move around. And start speaking in his presence. Haha nĩho maũndũ maracenjanĩrio. Nĩ tũraiga mĩrigo yothe thĩ getha twaũkwo nĩ kĩrĩa gĩothe gĩatũkorire. Harĩa matawa mahoreirio no nginya tũmakanie rĩngĩ. Hingũra kanua gaku ndũngĩkira rĩngĩ. Ndũngĩhinyĩrĩrio nawe wĩtĩkĩra gũkira. Baritimayo akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. You need to open your mouth and start screaming for your salvation and start screaming for your deliverance in the name of Jesus. Tũtingĩkira rĩngĩ. Ĩtĩkĩra kwarahũka, ĩtĩkĩra kwaria, ĩtĩkĩra kũhingũra kanua. Harĩa njata yaku yahoreirio tawa ũcio ũrĩ oho nĩ wega wanjĩrĩrie kwarahũka. Arise and shine. Nĩ tondũ marebe macio nĩ ũrĩa tũracokeria ene. Marĩrĩ macio nĩ tũracokeria ene. Oh yes, Lord, in the name of Jesus. We nĩwe ũĩ harĩa tawa waku wahoreirio kana nĩ gũkunĩkwo wakunĩkirwo Oh yes, Jesus. kana nĩ ũrĩrĩ wareheirwo. Oh yes, No Lord. rĩrĩ ũcio ũgĩtuĩka wa gũkũhoragĩria njata. Nekuokai. Watũũra ũrĩrĩ-inĩ ũcio Oh yes. njata yaku ndĩgacangarara. Nekuoma. Watũũra ũrĩrĩ-inĩ ũcio Oh yes. ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona thayũ. Nekuoma. Na andũ aingĩ nĩ mekũnyarirĩka. Oh God. Take back your life. Oh yes, Jesus. Take back your possession. I take back my Take back position. your authority. I take back my In the name of Lord. Jesus. In the name of Mũthenya Jesus. ũyũ wa ũmũthĩ, Oh yes, Father. in his presence, Oh yes, Lord. we are taking back. We take back. We are taking back our We are stars. taking back. Tũroya njata In citũ. the name of Na Jesus. tũcicokie harĩa igũrũ. Oh Lord Nĩ Almighty. tũroya matawa maitũ. Nekuokai witũ. Na tũmacokie harĩa igũrũ. Kwa mũthamaki. Hey! Hey, Oya Jesus. taya waku na igũrũ. Jai warĩa marĩ Ũrute kuo. rungu rwa ũrĩrĩ. Oh King of Ũrute Glory. marebe-inĩ. Nĩtwa maruta mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The name of Jesus. In the name of Jesus. Ah. Lelelebo sayandala baba. Oh, Jesus, Jesus. The name of Jesus. Jehovah, King of Glory, we call on you. In the name of Jesus. Hey! We call on I'm taking back. I take back my position. I'm going back to my possession. I am going back to my I'm position. going back to my possession. I'm taking back name my of- position. My possession is higher. Oh, yes. The name of My possession is higher. the name of Jesus. My possession is higher. Oh, The name of Jesus. Jesus. My possession is above. Oh, The name my of Lord. Jesus. My possession is Oh, above. the yes, name of King Jesus. Glory. I cannot be silent anymore. The name of Jesus. I cannot be silent anymore. The the name of Jesus. Jesus. Hey! Oh. My Jesu God. mũrũ wa Daudi. Yes, Lord. Njiguĩra tha. Chigwera thakai. Toigwera tha mũthamaki. Matawa maitũ nĩ maũrĩa ihinda iraya. Nĩguokai Thank you, witũ. Oh Lord. Oh, Reke thikũ ici ithatũ. nĩguokai. Yokio. Yes, King of Na Glory. gwakanĩrio matawa rĩngĩ. Yes, Lord. Jesus. In the name of In Jesus. the name of Jesus. Tũcokeria hinya wa kĩambĩrĩria. Tucokerie Ngai. Tũcokeria wendo wa kĩambĩrĩria. Tucokerie Ngai. Tucokeria mũthamaki. Tucokerie hinya wa kĩambĩrĩria Ngai. Oh, my Father, my God. Oh, Jehovah, King of Glory. Jesus, we are here before Lord, Oh, have my mercy. Father and my God. Remember mercy, O Lord. Have mercy, O King. Remember mercy, O King. Remember. Mercy, O Jesus. Remember mercy, O Lord. In the Remember. mighty name of Jesus. Remember mercy, O Father. Remember, Yes, Father. my God. Remember mercy, O Lord. Remember. Oh,
tũngĩgĩkũinĩra atĩa twĩ ngombo tũngĩina nyĩmbo cia Zayuni atĩa tũrĩ ahinyĩrĩrie tũrĩ ngombo tũngĩgĩkũinĩra atĩa tuohore macegera maya tuohore meciria maya ohora ngoro ici Mwathani ohora magũrũ maya Jehova ohora mĩĩrĩ na Mwathani nĩ twĩharĩirie kumagara tũkamemerekie wega waku no tũtingĩthiĩ twĩ ngombo nĩ tũiga marebe mothe thĩ nĩ twacokia marĩrĩ mothe in the name of Jesus nĩ tũiga kũrĩa twakunĩkirwo we are beginning to shine. We will shine in the name of Jesus. Oh yes, I will shine in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nĩtwaregana na ũkombo nĩtwarega ũkombo wa meciria nĩtwarega ũkombo wa mũtũrĩre nĩtwarega ũkombo wa mwĩrĩ nĩtwarega ũkombo wa irio nĩtwarega ũkombo wa nguo in the name of Jesus we lay down every burden nĩtũiga mĩrigo yothe thĩ ĩrĩa tũtitikĩte nĩgetha tũhote kũruta wĩra Jesus, in the name of Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We give unto you. We surrender unto you. In the name of Jesus. We give ourselves to you. We surrender all to you, O God. my God In the name of Jesus. iga mĩrigo thĩ tũgetĩkĩre ũkombo ũcio rĩngĩ twĩna relationship ũgũtigana nacio mau nĩ marĩrĩ ma mũthemba ũngĩ We give ourselves to you, Jesus. We give all to you. We give all to you. Jesus. nĩ tũiga mĩrigo thĩ nĩ twĩyaũra Mwathani nĩ twĩyaũra Baba tũtikũoya mĩhianano tũtikwĩhoka mũndũ Yes, in the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. my Lord and my King Yes, My Father. amwaitũ haha Mwathani matangĩkorwo thĩinĩ wa relationship icio matingĩrĩa na matingĩnyua Mwathani marĩrĩ maya-rĩ mokire kũhoria tawa oh Lord have mercy Jesus. Remember mercy, O God. In Jesus' name. Remember mercy, O God. In Jesus' name. Remember mercy, O God. In Jesus' name. Remember mercy, O God. Oh, Remember mercy, O God. In the name of Jesus. The name of Jesus. kaba The tũngĩrarĩra name of Jesus. na tũkorwo na tawa nĩ kaba tũngĩkoma nja na tũkorwo na tawa kaba gũthiĩ magũrũ na tawa ũcangarare nĩ twatigana na marĩrĩ mamwe nĩ twatigana na marebe nĩ twatigana na mothamaki In In the name of Jesus' name. Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. hena ũthamaki no nginya ũkue Yes. rĩrĩa mũthamaki Uzia akuire Eh, Isaiah saw the Lord yes. Yes, Lord. ke mothamaki macio makue Yes, Jesus. Jesus. tawa waku no nginya ũcangarare Yes, Yes. Jesus. tawa waku no nginya ũcangarare Yes. Yes, Lord. In Jesus' name. tawa waku no nginya ũcangarare In the Niguo. name of Jesus' name. Jesus. tũtigũthiĩ kaburi ta irimũ Eh, no nginya tũrĩe ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ Yes. In the no name nginya ũrekie kĩu ũnyitĩte Yes. Yes. kĩu kĩgiragia Ngai athamake igũrũ rĩaku Yes. In Yes, Jesus' Lord. In the name of Jesus, you're wonderful. have mercy O Lord Remember mercy, O Jesus' God. have mercy O King
Remember mercy, Have O mercy, God. O Father. Remember mercy, O God. My God and my King. Remember Jesus' mercy, name. O God. My God and my In the King. name of Remember Jesus. mercy, O God. Rapa In the Shatarabanamakanda. name of Jesus. Have mercy, O Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, O King. Have Remember mercy, mercy. O God. Have mercy, O Lord. Have mercy, our Lord. Have mercy, O Lord. Have mercy, Jehovah God. Remember mercy, O God. In the name of Jesus. Zia boza labaha. Lalabas, ketelelebo. Oh, hallelujah. Remember mercy, O God. Hallelujah. Remember mercy, O God. Thank you, Jesus. We love you, Jesus. In the Thank you, name of Lord. We love you, Lord. You are wonderful, O God. In the name of Jesus. You are full of mercies. You are full of mercies, O God. Have Forever you reign, Jesus. mercy, O Lord. Forever you reign, Jesus. Have mercy. Forever you reign, Have Jesus. mercy, O You Lord. reign in majesty. Have mercy, You reign O in Lord. majesty. Have You mercy. reign in Have majesty. mercy, O Thank you, Lord. Jesus. Forever you reign, O God. In the name Thank you, Lord. You are wonderful. You Thank are you, Jesus. worthy. We love you. We bless your name. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, Thank you, Lord. Now listen to this. Jesus. Jesus. Dhikiriria haha. Jesus. Exalted is your name, Jesus. Lifted above all names. Listen to this. Yes, Jesus. We are still in His presence. Yes. Kwina manyitirwo makireherwo andu muturire-ini wao. Jesus. Relationship igituika ni oriri Jesus. tawa ukihorerio hau ni uriaga na ni unyuaga, but you no longer shine. oh, You no longer shine. Angi makiikara thi makiona we ukunikirio na irebe. Biashara iria wahuraga riu itihurikaga. Kwihinga kuria wehingaga na kuhoya riu nduhoyaga. oh, Jesus. Ugituika dormant. Alalabas. Ni hindi ya kwarahuka. Ni kwenda nyite guoko kwa ucio muriganitie. Nyita guoko kwa mundu umwe. Don't be alone. Jesus. Maandiko maraiga eri ni ega gukira umwe, ni tondu umwe angimuca ucio ungi ni agukiria ucio ungi. Yes, Jesus. Musa akira Firauni gutire kindu ona kimwe gitu turatiga, nginya mahungu tutiratiga. Yes. Ucio munyitanite nake tutiratiga. Yes. Turaima ithuothe, Yes. In the name turathie mbere ithuothe. Yes, Jesus. Ni kwenda wanjie kuhoera ucio ungi. Oh, of Nyita mundu ndugakorwo utari na mundu. hallelujah. Mwathani, Riba shake. kwina ngwataniro ciatonyirwo ni amwe aitu, matawa makihora. Teithia moro wa ithe witu, teithia moro wa ithe witu ahote gwitunyokia, tawa wake wanjie gucangarara. Angi ni makunekirwo na marebe, biashara ciao Mwathani itirutaga wira ringi, maturagio ni mathire, maturagio ni ukombo wa gutura mahoyaga, makombaga haha na haria. Mwathani etekera kuiguira moro wa ithe witu tha, moro wa ithe witu tha gwitunyokia guku njata ciake ciahoreirio, anjie gucangarara in the name of Jesus. Kuma rucwerero wa mutu nginya kiara kia maguru, ndatangatha deliverance, ndatangatha kuhona, ndatangatha hinya mweru, ndatangatha ũriũkio mweru, ũtungata warahoke, biashara ciũkĩre, mĩciĩ cokwo nĩ thayũ,
Oiguano mĩciĩ-inĩ. Hey! Cokererwo nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio, gĩkeno gĩa kĩambĩrĩria ũrĩa watũũraga ũkenagĩra maũndũ ma ũngai. In the name of Jesus, kenera ũguo wekaga, cokwo nĩ gĩkeno, cokwo nĩ thayũ, ĩtĩkĩra kũhona. Icoki icio irogũa, icoki icio irogũa. Nĩndohora moko maku, nĩndohora magũrũ maku, nĩndohora meciria maku, nĩndohora mwĩrĩ, nĩndohora ngoro, nĩndohora roho waku. Ndũngĩtuĩka ngombo rĩngĩ. I declare you free. Hey! Cokererwo nĩ mwaki wa roho, mwaki wa kĩgongona, mwaki wa manaroho. Hey! Hoera mũndũ, hoera mũndũ. Ithuĩ Misiri tũtigũkuĩra, tũtingĩkua twĩ ngombo. Ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki, nĩtũracangarara rĩngĩ. It is our high time again that we shine for the Lord. Ndakwehereria marebe mothe, ndakwehereria marĩrĩ mothe kũrĩa tawa waku wahoreirio. Ndakwehereria marebe mothe o harĩa wakunĩkĩirwo. Ndakwehereria marĩrĩ mothe kũrĩa tawa waku ũhoragĩrio. In the name of Jesus. Tũtingĩkira rĩngĩ, nĩtũkirĩtio ihinda iraya. Agenti ciothe cia ngoma na arĩa othe mahũthĩkire gũka kũhoria tawa witũ, nĩtwaharagania mĩkatabeo, nĩtwaharagania ũiguithanio ũcio, nĩtwaũmunyũra, nĩtwaũrũnda thĩ, nĩtuoya mĩtũrĩre itũ, nĩtwathiĩ na mbere, nĩtwanjia gũcangarara. We cannot be hidden anymore. We cannot be hidden anymore. An army is arising. An army is arising. Be part of the army. Hey! Tũtingĩtũũra twĩ ngombo. Tũtingĩkirĩrĩrio kombo-inĩ nĩguo tũrĩage marenge na itũngũrũ thumu. We are marching on. The army of the Lord is arising. Tũtingĩtũũra gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, na ithuĩ twĩ jeshi ya Jehova. Cokererwo nĩ mĩkiha, cokererwo nĩ nyama, cokererwo nĩ muoyo, cokererwo nĩ ũgima, kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya kĩara kĩa magũrũ. Cokererwo nĩ thakame, cokererwo nĩ maĩ. Begin to arise. Hey, Lord have mercy. Lord have mercy.
tiga kureka andu aku macae muno igua tha Mwathani eheria ũkombo ũyũ ũgiragia tũhote gũkũgoca. Eheria ruo rũrũ, eheria itanda ici, eheria marebe maya. We nĩwe werire Daudi tawa wake ndũkahorio, matawa maingĩ haha nĩmahoretio. Ririkana kĩĩranĩro gĩaku Mwathani, nĩtũgĩtuĩkĩte ariũ na aarĩ a Iburahĩmu, matawa maitũ tiga kũreka mahorio rĩngĩ. My Lord, hey, have mercy, O Lord. Igua tha Mwathani, tũtingĩgũtungatĩra twĩ ngombo. Have mercy, O King. Tuohore mĩnyororo, eheria ũkombo ũyũ, njera ici Mwathani ĩtĩkĩra tũciume. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Mwathani, ũkombo ũyũ nĩ wakinya rĩ? Reke ũkinye mũthia ũmũthĩ. Nĩtũrogetio nĩ maũndũ maya kuma January nginya December, tũrĩ o ngombo. Twatua gũkũgoca Mwathani, tũkaririkana maruo macio tũkaremwo. Overturn our captivity. Lord, Jaura merigo yode iria merito Neriande kodo Ere tumaga Nemone bokosa Jaura papa Jaura Merigo yode Jaura papa Jaura Merigo yode Ere merito Papa, Shaura, Merigo yode, Shaura Papa, Shaura, Merigo yode, Era merito, Era
ndingĩtungatĩra Ngai na mĩrigo. We nĩ ũĩ wega hau ũrĩ ti hongĩrĩ. Korwo tawa waku ndwakunĩkirwo. Nĩ ũĩ hau ũrĩ ti hongĩrĩ. Tiga nĩ marebe marehirwo. Tiga nĩ marĩrĩ mangĩ watonyirio thĩinĩ wamo. Ndũngĩrĩ hau. Na nĩkĩo twĩna 3 days, 3 hours in his presence. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ wa mahinda maya nĩ manini mũno. Tũkũrenaga na Bishop Elect harĩ igũrũ. 3 hours are not enough. Nĩ desire twĩnayo. Nĩ tondũ nĩ turenda more of this. Angĩ maragĩrwo kũraihu. Angĩ me marima no mũkayo ũrĩ kuo. Angĩ nĩ marabatara gũtunyũkio kĩa hinya. Nĩ marenda na matina hinya wa gwĩtunyũkia. Angĩ matina hinya wa kuga no, not to this. Angĩ nĩ gũtishwo. They are the fear. Tera gũgũthiĩ atĩa. Will I survive? You will survive. You will survive. Oh yes. Tutihokete mũndũ twĩhokete Ngai. Oh yes. You will survive. In the name of Jesus. Angĩ mokire magĩtonya gwaku mũciĩ makĩreherwo. Makĩrehe hinya wa matanda kuo. You are no longer happy. Have mercy on us, O Lord. Have mercy, Lord. Ũgĩthiĩ gũtwarĩria kũgerera ndungata yaku. Ngoro citũ ciĩ tayari kuohorwo mĩnyororo ĩno. We want to be free. We want to be free. Na tondũ wana mũhũthĩra ona mbere ĩyo. Ona rĩu mũhũthĩre. Nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ ũndũ wa tha ciaku. Israeli anyitĩtwo mbĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre inĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre inĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarore mũtũkenie. Enjoy mweke ũyũ. Ndĩmũrehere a son of this house. A son of our papa. A proud son. Nyitithania hii cianyu wega ndĩmũrehere Bishop Elect Reverend Mwangi Zakayo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh. Diko na wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyinamborera ngoro ĩno ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya Ngai banjoetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo makĩrũma makĩhĩta ikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyinamborera ngoro ĩno ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya Ngai tha. Mwathani twakira ki mbere yaku Ngai tũgĩthathaiya rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
utari ho ithuĩ twĩ tũhũ Yes, my Father. no ũkĩanjĩrĩria wĩra thĩinĩ witũ Yes, Rabbi. we nĩwe ũrĩa ũrĩkagĩrĩra Nĩguo Ngai rĩu witũ. gĩkĩ nĩ gĩthomo wanjĩrĩria Nĩguo na mũthamaki. nowe tũnyitĩire Nĩguo ithe witũ. tũgakwĩhoka Nĩguo Rabbi. na nĩ ũkũrĩkia wega Oh yes, nĩ Father. ũkũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ Nĩguo Rabbi. ũtungata ũyũ twanjia Nĩguo mũthamaki. wathani nĩwo kũũrĩkĩrĩria Nĩguo Jehova. twakĩiga moko-inĩ maitũ Nĩguo ithe witũ. twakwĩiga moko-inĩ maku Nĩguo Jehova Jireh. ũtũture ũtũthondeke Nĩguo mũthamaki. ũtũtue kĩrĩa ũngĩenda Oh mwathani yes, Father. twĩ moko-inĩ maku mwathani Ndio Rabbi. hamwe na nyũmba citũ Ndio hamwe mfalme. na riumagarĩro ritũ Ndio Mungu hamwe na wetu. mawĩra marĩa tũrutaga Ndio baba yetu. mwathani tũthondeke Thondeka mwathani. mwathani tũtue kĩrĩa ũngĩenda Mwathani tũtuĩke mwathani ũgeni. tũhonie Tuonie baba. nguraro ciothe mwathani Nĩguo mũthamaki. tũthondeke nĩ twagũthaitha Tuthondeke baba. twakũre mwaka ũrĩa wa tene Nĩguo Rabbi. ũtwake ũngĩ mwerũ Nĩguo ithe we witũ. surrender our life unto you Oh yes, we Father. surrender our life unto In you the mighty name of come and Jesus. take over my father Take over, Rabbi. we surrender to you my father Oh, yes, we Father. surrender our life to you my Oh, father yes, Rabbi. take over now my father over, my we are Father. here for you Jehovah Oh, yes, Rabbi. we are here for you my father Oh, yes, we are Redeemer. here for revival You're my Father. revive us back my father Oh yes, Rabbi. in the mighty name of the Father Amen. the Son Amina. and the Holy Spirit Amen. may somebody say amen Amen. sema amina Amen. celebrate God with a mighty Hallelujah. hand. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amina. Turn to your neighbor, give him or her high five. Msalimie, mwambie ndio hii siku sasa imefika. Mwambie siku imefika. Siku imefika. The days that we have been waiting. Siku imefika. Siku imefika. Siku imefika. Siku imefika. Hallelujah. Mwambie rejoice. Rejoice. Rejoice and be happy. Rejoice and be happy. This is the day that we have been waiting. Amen. Amen. Celebrate God once again. Pigia Bwana Amen. Yesu makofi. Shangwe na vigere, vigere, vigere. Shangwe na vigere. Yes. Jesus. Yes. Jesus. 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 Yes. Hallelujah. Inua mkono wako juu. Father, we surrender to you. Oh yes. We surrender in your presence. Ndio Rabbi. Tufanye kama vile Bwana Ndio Jehova. unaona kunafaa. Ndio Rabbi. We are here for revival. Oh yes, We Father. are calling upon the heaven now. Yes, May the heaven open. Oh yes. May heaven speak. Oh yes. May heaven come and revive us back. Amen. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Celebrate that God once again. Hallelujah. Amina. Yeah, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Amen. I want to surrender the team to go and have a rest. The praise team tuwapigie makofi mazuri. Hallelujah. Hata wewe tafuta mahali na ukaketi. Amen. A comfortable space. Yes. Find a neighbor, sit with that neighbor. Ukae ukimwongelesha hivi. Unajua wakati kama huu mtu anatafutaga tu rafiki yake. Kama sasa unaona rafiki yangu ndiye amerudi kwa ile kiti nilikuwa nimekaa. Yes. Reverend Sir James. Amen. Sasa mtu anatafutaga rafiki yake. Yes. But I want to declare before we start, Amen. no more enmity in the house of God. Amen. What is Hallelujah. deliverance? Deliverance means to be restored back. Ni kuondolewa katika hali ambayo ulikuwa unafanya ama unatembea. Amen. Unafanywa upya tena. Oh yes. Ambia jirani yako, no more enmity. No more enmity. Love your neighbor Love your neighbor as you love Jesus as Christ. you love Jesus Christ. Mwathani arogocwo. Kanitha wa marigĩrĩrio turahunjia wendo, wendo Amen. wa Ngai, tukarugama tukauga wendo wa Kristo Amen. na thayũ wa Kristo. Amen. Nocio nĩguo ndamũrehera. Amina. Every time rĩrĩa Musa oyaga moko na igũrũ, Oh yes. miracle happen. Amen. Musa akiinua tu mikono hivi, Negua. wana wa Israeli walikuwa wanapata ushindi. Oh yes. Ona itajĩtie ndoya guoko na igũrũ, Amina. and I declare victory. Oh yes. Ndoya moko na igũrũ ta Musa. Amina. Ndoiga Ngai wa Isiraeli Oh yes. arotuĩka wa gũkũhotanĩra. Amina. Kuma ndagĩka ĩno, Oh yes. I register your name. Amina. I register you in the presence of The the Lord. mighty name of And I Jesus. am here to declare Amen. muthenya wa ũmũthĩ, Oh yes. victory is yours. Amen. Nĩ ũkũinũkia ũhotani. Negua. Ũguo nĩguo Ngai oiga. Amen. Celebrate God once again. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen. Amen. Jitangwa Reverend Mwangi Zakayo. Amen. Nafikisha salamu za askofu, our bishop. Amen. Najua kesho tutakuwa na yeye, lakini leo akasema ya kwamba I believe in my sons and my daughter. Oh, yes. Na ninajua ya kwamba mkisimama mtaweza kutetemesha. Amen. Mulete mtetemeko wa ardhi. Adequate. Wale wa Kiswahili. Amen. Kitukuzwe. Tuona mwarugama. Muko inaini mithingi. Oh yes. Ya kwa ngoma. Amina. Na tondu twina kirathimo kia baba. Oh yes. We are ready to speak. Amen. Amen. So we celebrate our bishop. Yes. Hallelujah. Even in absentia. Amen. Na kama hakuweza kufika leo. Oh yes. Kwa sababu ya shughuli mingi ambazo zilikuwa na appointment ambayo alikuwa nayo. Amen. Nikamwambia tutasukuma hii kitu. Oh yes. So we celebrate our bishop once again. Amen. Pigia askofu makofi mazuri. Amina. Tuko na watumishi ambao tuko na wao mahali hapa. From bishops, apostles, reverends, pastors, evangelists. Na wale ambao bado hawajafanyika lakini watarajiwa. Hata wao tuwapigie makofi mazuri. Hallelujah. My learned friend Pastor Reverend Sir James ajiraga wega muno and all protocol observed. Nyote nimewasalimia. To our mama, thank you. Mrs. Bishop, we love you so much. Let us celebrate our mama. Hallelujah. Thank you. Amen. Na tondo ni tuwa celebrate our mama. Leo now my darling. Yes. Hallelujah. Mutumia wa Korea udugagira. Let us celebrate her. Amen. Thank you. Hallelujah. Pastor Reverend Sir James warugama. Muri akasiari atia. Nayo mweke ogu. Mwathani arogocwo. Amen. Are you happy to be here? Yes. Usiende hiyo. Tukienda huko tutatupotea. Tony, usiende hiyo. Ukienda hiyo nitakuja. Na sitaki kuja pande hiyo. Nataka kwenda pande hii. What is a revival? What is a revival? It is to restore back. Revival niko revive kiria giathirire kana gigikua kana gikiehera. Oh yes. Ugakiariria mihumu niguo ugakiariria gigacokwo ni muoyo. Amen. Na riria twathondekire uhoro wa 3 days 3 hours in his presence. Amen. Uhoro uyu wari in a prophetic way na ndigwenda kurehe nigetha wingire meciria-ini manyu. Oh yes. Uria tuhunjagia uhoro wake, uria twiraga andu uria munene. Oh yes. Na tuhunjagia tukiraga andu ni ahotaga niguo nigetha twike igongona ria mana ria kwihokeka. Amina. No nginya ngaingirire aingire thiini wa mbirira. Oh yes. For 3 days. Amen. Na thutha wa matuko matatu ni kwageire no riukio uria watumire kwa ngoma kuina-ine. Amina. Na ndariukire moko matheri oimire kuona cabi cia hinya na cia uhoti. Oh yes. Wa kuhinguraga mirango ĩrĩa yothe mĩhinge. Amen. Koguo rĩrĩa andũ mekuga it is 3 days. Oh yes. It is in a prophetic way, prophetic manner. Amen. Ati kwĩ mũndũ ũkuĩte. Oh yes. Agathikwo. Amina. No nĩ ekũrindorio. Hallelujah. Kwĩ biacara ikuĩte. Niguo. No nĩ ikũrivivwo back. Oh yes. Gwĩ kĩrĩgĩrĩro gĩathire. Niguo. Mũndũ atũraga hana tũhũ. No nĩ tũgũcokeria mũndũ ũcio kĩrĩgĩrĩro. Niguo. That is why we are here. Oh yes. To revive. Amen. And to revive back. Amen. Kwĩ andũ mathondekagwo nĩ nguo. Niguo. Kwĩ andũ mathondekagwo nĩ nguo magekĩra. Magathondeka tũcuĩrĩ. Ona iratũ magekĩra iria cia igũrũ. Niguo. Na magakorwo nĩ marendia guoya. But in them they are empty. They are dead. Very true. They are walking dead. Yes. Within a maetagwo yaki. Atia? The walking dead mazobi. Wanaenda lakini wanaendaga bila style. Hawana even balance. Yeah. Kwina andũ me kĩgongona-inĩ. Oh yes. But they don't have balance of life. Amen. Na kiria kiki macokia muoyo. It is only by the word of God. Oh yes. It is only by revival. Amen. Tondu revival ni kumwira. Oh yes. Oh niguo wahanaga. Niguo. No riu ohana ũũ. No riu ũcoke ũũ. Yes. Ni andũ kũhunjĩrio kĩrĩgĩrĩro.
na mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Mundu mwene uge ni nie ndi guku. Ni nie ndi guku. Na njukite nigetha ndungane na revival. Na njukite nigetha ndungane na revival. Thiini wa ibuku ria Malachi chapter 4 verse 2. Hau niho ngwanjia. Utwarana na nie teza jande. Kaira mundu gwitwo Kagunyana wa Nyoike manjire aca ni twambe tucoke mathiko-ini tutiga macakaya magiko ithu tuthie. Malachi chapter 4 verse 2. Malachi chapter 4 verse 2. Amina. Wale wananiwekea kwa runinga si waniwekee kwa television. No riri inyue munjathikagira, inyue mukite ni undu wa kunyenda na kunjathikira, ni muriarirwo ni hinya wakwa hari undu mwogwikika kuri inyue ni undu wa gwitikira gutiga mawira manyu. Amina. Ni undu wa gwitikira gutiga motungata manyu. Amina. Ni undu wa kurega kuinuka na ni ithaa ria kuinuka. Amina. Mugetikira kunjathikira. Oh yes. Thiini wanyu ni mukwarirwo ni hinya wakwa, ni mukwarirwo ni hinya wakwa wa kuhonokania, hinya uria uhonokanagia. Irocio muriganitie ni kuri hinya waragira andu, ni kuri hinya waragira andu, na ndi ukumwariria mwire kwi hinya waragira andu, kuri hinya waragira andu ni tondu wa inyue mutigite maundu manyu. Oh yes. We wahanyuka ukuroraga tha ndugacererwo. Amina. Tukiuka guku Ngai areke winuke utheri. Miracle must happen. Amina. Ona ngorwo ti kuri andu othe kiama no gikuringika kwi mwangi Zakayo. Amina. Ndarugama muthenya wa umuthi. Oh yes. Ni tondu wa ihinda riri. Amina. Ni tondu wa muthenya wa umuthi. Oh yes. Ni tondu wa thiko ithatu. Amina. Twiga muthenya wa umuthi. Oh yes. Ngai anjia guthondeka. Amina. Nigetha nyumire hana. Amen. Kiria we Ngai wendaga. Amina. Mwana uyu mwathani arogocwo. Mutigagituika no gukiina na mutirakiamukira. Niguo. Tucoke ringi. Amen. Nginya andu aya maingira haria ndirenda. No riri inyue munjathikagira, inyue mukite ni undu wa kunyenda kunjathikira, inyue muratengire thiko ici. Amina. You sacrificed your time for me. That is a sign of love. Amen. Kiria gitumire muke tondu mwina ngwataniro nani. Oh yes. Hindi iria Sir James anginjira ni tucemanie hana. Niguo. No tucemanie tondu ni murata. Oh yes. Na ingithie na ndirutire guthie tene. Niguo. Tondu ni njoi nake ni akanjukira. Oh yes. Inyuothe mukire Ngai umuthi. Amina. Ngai muroinuka nake. Amen. Ngai arwanjia wira mweru. Amina. Thiini wa miturire yanyu. Amina. I am here to declare. Oh yes. Tukiambiriria mucemanio uyu. Amina. Ngai ni anjiririe wira. Oh yes. Amina. Maandiko maragia thiini wa ibuku ria Jeremia. Ota mumbi wa nyungu uria miumbaga moko-ini make. Niguo. Amithondekaga akamitua kiria arenda. Oh yes. Mundu umwe ni anjiririe guthondekwo. Amina. Hallelujah. Nikugia mundu ukwanjia guthondekwo. Niguo. Kuma ndagika ino. Oh yes. Twarikia ndoro. Niguo. Twarikia ndaka. Oh yes. Twanengera Ngai wira. Amina. Wa gututhondeka uria angenda. Oh yes. Revival-ini ino. Amina. Tutikuma uria tukire. Oh yes. But our maker, the God who is in heaven, Oh yes. our Father, Amina. whom we call and he answers. Oh yes. Ngai ucio niwe twirigereire. Amina. Na ndagututiga utheri. Amen. Ungiona kanitha wa thutha woete moko na iguru twanjiriria kuingira. Niguo. Ikoiga atia? No riri Tiga gucoka thutha. inyue munjathikagira ni muriarirwo ni hinya wakwa Aha. wa kuhonokania, Muriarirwo ni hinya wakwa wa kuhonokania. o ta riũa. Igua. Hinya wakwa wa kuhonokania ri. Amina. Ni nditũma mwarire. Oh yes. Na mutikwarirwo ta andu a kawaida. Niguo. Ni ta uria riũa riaraga. Amina. Listen to this. Mundu wothe arikia gukoma. Oh yes. Kiria gitumaga amenye ni gwakia. Ni kuona riũa riacomoka. Amen. Na riũa na riathũa. Oh yes. Akamenya muthenya ni wakira. Niguo. Ndarugamia muthenya wa umuthi. Amina. Urwarirwo ni wega wa Ngai. Amen. O ta uria riũa riaraga. Amen. Amina. Listen to me. Reverend Patrick. Ungiarirwo ni riũa ria Ngai. Miare yake ikucomoze. Oh yes. Uhoro wa riũa wa Ngai. Ni kuga ni nduma ingatagwo ni riũa. Niguo. Nduma
maingatagwo nĩ ũtheri. Oh yes. Na kĩu nĩkĩo gĩatũma. Amina. I am here to make a declaration. Oh yes. We tũrĩte nduma-inĩ. Amina. We tũrĩte mathĩna-inĩ. yes. We tũrĩte ndwari-inĩ. Amina. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ. yes. Ũrũarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai. Amina. O ta ũrĩa riũa rĩaraga rũcinĩ. Maũndũ-inĩ maku mothe. Riumagarĩro-inĩ rĩaku rĩothe. Amina. Ndakũnengera hinya wa Ngai. Receive the power. I receive it. In the name of Jesus. Kĩndũ kĩ nduma-inĩ Oh yes. gĩkoragwo kĩ invisible. Nĩguo. Ũngĩkorwo wĩ nduma-inĩ, Pastor Bethi, mũtũũrĩre-inĩ waku Nĩguo. ũtũũraga wĩ invisible. Andũ marĩkũhetũkaga ta ũtarĩ ho. Na nĩguo wĩthambĩte. Oi. Wĩthambĩte piũ ũgathera. Oh yes. Ũkarũgamaga mbere ya andũ. Nĩguo. Magoka makũhetũkĩte. Hey. But I am here to declare. Nĩtũhetũkĩtwo mũno. No rita rĩrĩ. No rita rĩrĩ. May the favor of Lord. May the favor of God shine upon you. Hinya wake ũrokwarĩra. Ũkarĩke wĩkĩrira. Yes. Hallelujah. Ũkona mũndũ wĩthambĩte. Na agekĩra nguo cia hariri. Nĩguo ma. Na cia manamane. Na cia rangi wa bururu. Na fururu. No ũkonaga andũ no gũkũhetũka. We mũirĩtu, jana ikũhetũkaga ũguo ithiĩte. Hey. Nĩ wĩra wĩigĩte handũ. No andũ matũũraga makũhetũkaga. Magathiĩ nduka-inĩ ĩngĩ. Rĩu twaiga kĩrĩa gĩtũgucagĩrĩria. Kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ. Kĩu nĩkĩo twahoya ũmũthĩ. Receive the favor of God. Receive that favor. Receive that favor. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ũtheri wa Ngai ũrokwarĩra. O ta mĩare ya jua. Kama mĩare tu ya jua. Oh yes. Ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũgeka ũkagacĩra. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Na twaiguithanĩrio ũguo tũrũgamĩte mbere ya kĩgongona. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amina. Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu reke tũingĩre ũhoro-inĩ. Amen. Tũkĩrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ no njũĩ no ũrĩũkĩra wĩrĩte Ngai rĩu ngwenda ũtheri waku. Ndathomire maandĩko Pastor Sir James, Reverend Sir James. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 60 mũraini wa 19. Maandĩko maranjĩrire ũũ, Isaia 60 verse 19. Father, in the mighty name of Jesus. Now, let your spirit come. Roho wako na akaja juu yangu. Amina. Tumia ulimi wangu kunenea watu wako. Oh yes, Jesus. Isaia. Tuthomeria mũndũ wa Ngai. Riũa tirio rĩgũcoka gũkũmũrĩkagĩra. Kĩthome yaku mũndũ wa Ngai iria ndũrakinya maitho. Kana ũreke thome. Riũa tirio rĩgacoka gũkũmũrĩkagĩra mathaa ma mũthenya. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Bofea. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Rĩu rĩ, maandĩko marauga tirio rĩgatũmũrĩkĩra mathaa ma mũthenya. Rĩu rĩ, ndirakĩũrio tũrĩmũrĩkagĩrwo nĩkĩ? Kana mweri mathaa ma ũtukũ. Koguo Ngai amba anina hinya wa riũa na anina hinya wa mweri. No nĩ ũreranĩra gĩkĩrĩkanĩro ndũkamũrĩkĩrwo nĩ riũa na ndũkamũrĩkĩrwo nĩ mweri. Oh yes. Mathaa ma ũtukũ. No rĩrĩ. Hey. Yes. Ndoigatirio arĩrĩtũmaga wone. Nĩguo. Nĩguo ma. Arĩa mathũkũmagĩra riũa-inĩ. Oh yes. Hallelujah. Metagĩrĩra gũkĩe na macokaga kũinũkio nĩ mweri nduma nĩ yaingĩra. Oh yes. No mainũkaga matarĩ ona arutwo makĩrara ũtukũ mũgima marũthĩrĩirie mweri metereire riũa rĩgoka. No riũa rĩakinyire matategete onakĩ. Ndakũruta ũhoro wa kũinũkagia tũhũ mũtheri. Ndagwĩkĩra kĩrathimo-inĩ gĩa kũinũkagia wega wa Ngai. Ũtũire ũhoyaga na ndũrĩ wona ũtugi wa Ngai. Amũkĩra ũtugi wa Ngai. In the name of Jesus. Listen. Ũngĩtũũra ũmũrĩkĩirwo nĩ riũa ũinũkaga ũtanyitĩte. Nĩkĩo maandĩko Deuteronomy 28 mũraini wa 7 yugaga ũũ, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Koguo menya gwĩ kĩrathimo ũkiumagara. O mũndũ aumagaraga akone. No mawandeto nĩ ũũ to nginya wone. Nĩguo. Nĩ aingĩ manaumagara tawe no makĩaga kũnyita. Oh yes. No nĩ kũrĩ andũ nginya harĩa marĩ makiumaga ho tondũ kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩmethaga. We ndũrĩtongoragio nĩ riũa na ndũrĩtongoragio nĩ mweri. Reke tũcoke maandĩko maya twambe tũmenye mũndũ arĩtongoragio nĩkĩ. No rĩrĩ niĩ Mwathani
ni mwathani uroiga mubia turi tongoragio ni riua Niguo. matuko maria twatongoririo ni riua mundu wa Ngai twethire na tutionire Na ligitucina muno. eka ngwire tuonire ruo rutheri he andu matene maranyita kwende twarutaga wira na minoga na kwirutaniria na gukira tene no tutionire kindu to twehokaga riua gukire ngahanyuka na ihenya gutigatuke ngathie ngerutaniria na kio giakwa na ngeinuka ndianyitaga onaki no riria uhoro uracenjirie mangikoma Ngai makauga no riri mwathani nie ngatwika utheri waku wa tene na tene na ndwike riri twike riri Amina. Hallelujah. Nikatweka riri ngatwika utheri na ndwike riri Amina. mundu wina riri ndarigaga mundu wina riri ndathiaga maguru mundu wina riri ndaigaga biacara akahinga ndagutumira riri wa Ngai uria wothe ogeka uria wothe ogatungata uria wothe okaruta na moko maku ndakurekereria riri wa Ngai ndakurekereria riri wa Ngai no theri wa Jehova uroturo kwarire. Amen. In the name of Jesus. Amen. Kiria twanaganagia nakyo kwa Ngai na ni ukwenda unyite wega kwa Ngai tutihanganagia na kiama kia bia ungigakora mundu akihoya mwathani he bia mundu ucio kamba muringaringe mutwe mwire amuka Wake up. tondu mundu uria hoya kirathimo kia bia ni uria ukagira guthie wira-ini mwathani ndathie uhe bia no menye Ngai no agicenjia kiigwa ihoya riaku akunengere cioganda Fabulous. Father to be. Hey, fabulous. na ndangĩũrio kĩũria nĩ mũndũ tondũ wa kũhe mbia wahoya mbia akũhe cioganda kũnengere 400 Cioganda. 400 cia kĩ Cioganda. no tũhoyaga riri Niguo. mwathani tũhe riri Oh yes. tũhe wega waku Amina. tuonie ũtugi waku Oh yes. aingĩ matirĩ mona ũtugi wa Ngai Niguo. na aingĩ matirĩ macemania na riri wake Oh yes. no ũmũthĩ nĩ ndarũgama Amina. kanitha-inĩ wa marigĩrĩrio kanitha-inĩ wa priesthood twoiga ithuĩ tũrabatara riri tũrabatara ũtugi wa Ngai. May God revive us back. May God revive us back. Ngai arotũcokanĩrĩria. Amen. Hallelujah. Rĩu nĩndanjĩrĩria kũigua nĩndagũthamia kuma riũa-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga kĩrathimo-inĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ihoya rĩa mwathani na ũtũhe irio cia mũthenya citũ cia gwĩka atĩa we wokĩra rũcinĩ mwathani nĩ twakũhoya ũtũhe irio cia kĩ na reke ngwĩre angĩkorwo wĩ muoyo Ngai nĩ mwĩhokeku ndarĩ akagũgũcokeria Oma. akorwo wĩ mũndũ wa ihoya rĩa mwathani na wĩ muoyo ũmenye nĩ agũcokagĩria tondũ korwo nduonaga cia gũkũigana o mũthenya korwo nduonaga thani ya irio ndũngĩrĩ muoyo ũngĩakuire tene koguo ndĩramba kwarĩria andũ macoke irio ihoya rĩa mwathani Amina. no rĩu ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa Oh yes. methaga riri wa Ngai Amina. riri ũrĩa ũmamũrĩkagĩra yes. kuma ndagĩka ĩno Hallelujah. cemania rĩu na riri cemania rĩu na ũtugi maũndũ-inĩ maku mothe riri wa Ngai ũrokwarĩra May God revive you back. Amen. Amina. Thank Jesus. Tũtingĩtungata Ngai twĩ ngombo Niguo. mwathani arogocwo Twarega. thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 13 Exodus 13 verse 2 Exodus 13 verse 2 it is the journey no nĩ gũkuhĩrĩria harĩa ndĩrenda Exodus 13 verse 2 na ihenya kana mũndũ wa Ngai tũgĩthome ithuĩ ini Exodus 13 verse 2 Amen. ndũthome Nyamũrĩra marigithathi mothe ma njamba. thoma ithatũ verse 3 Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ. Musa arĩ mũtongoria wathurĩtwo nĩgetha atongoria ciana cia Isiraeli. And when I want to speak about the children of Israelites, he kĩndũ kĩmwe ngwenda ũmenye nĩgetha matuĩke whole kana complete marĩ the 12 tribes. Yes. Mĩhĩrĩga. Koguo Ngai angĩkarĩria Isiraeli arauga mũhĩrĩga ũyũ Amina. mũhĩrĩga ũyũ mũhĩrĩga ũrĩa tondũ Ngai nĩ witũ ithuothe Nĩguo. Nĩguo. na ti wa mbarĩ yanyu Aha. Hey.
na tuwacucu wanyu Ngai uyu turaria tuwaguka wanyu asa no turoiga horo wa Ngai witũ ithuothe uria tumite tucemanio muthi negua na twamukaira nda tutigaga utheri amina ona riu twina mwihoko nake ego tutiga utheri amina Ngai akiarĩria Musa tondu niwe arugamitie amina mutongoria negua ihinda-inĩ riu amina mandĩko makauga atia nake Musa akira andu atiri ririkanagai muthenya uyu niguo moimire ukombo-ini bururi wa Misiri cokera rĩngĩ nake Musa akira andu atiri nake Musa akĩrugama akĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ ririkanagai muthenya uyu thĩinĩ wa harĩa mwandĩkaga harĩa mũigaga memory cia hinya wakwa na ũhoti katika kumbukumbu tondu njiguaga mũkiuga Jesu nĩahotaga negua njiguaga mũkiuga Ngai witũ nĩ mwene hinya negua ethai handũ hatarĩ handĩke mwandĩke mwandĩke mũthenya ũyũ mwandĩke atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ndamũruta kuma Misiri amina kwĩ mũthenya ũkĩagĩra mũndũ muthenya wa Ngai gũkũruta thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũrĩa ũrahĩtũkĩra amina naguo mũthenya ũcio wandĩkagwo handũ thomagwo nĩ andũ ũmũthĩ ndakwandĩkĩra mũthenya mwerũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtanarĩkia gĩthomo gĩkĩ he handũ hekwĩrwo agĩthiĩ revival yarĩ ya thikũ ithatũ na mathaa matatũ nake Ngai agĩũka akĩmũruta kuma ũkombo-inĩ ndatangatha ũmũthĩ ũkombo wa mĩrimũ ũkombo wa macira ũkombo wa mathĩna ũkombo wothe twawandĩkĩra justice twawandĩkĩra judgment we are here to declare Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria andũ arotũrekereria amen Oh, hallelujah. nĩ kwandĩkwo nĩ kwandĩkwo handũ muthenya ũrĩa ndaingĩrire kanitha-inĩ wa priesthood nĩ kwandĩkwo handũ noguo Ngai atũmire nyone riũa rĩake rĩa wega noguo irũa rĩa wega rĩanyonekanĩire kaĩ Ngai ona kĩrĩ mwega mũno ngwĩcia mũtiwe Ngai wakwa reke nĩmũtarĩrie we Ngai ũyũ watũmire mamũraya harĩa twatindaga tũgĩkinya gofu handũ tũngĩakuĩrĩira nĩ mathĩna Ngai agĩkinyia riũa rĩake rĩa wega akĩrĩerekeria Mwangi Zakayo nake Mwangi Zakayo akĩambarario nĩ Ngai agĩthiĩ ũkorwo one wega wa Ngai ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndakũrehera harĩa maũndũ maku mothe matumanĩirwo harĩa maũndũ maku mothe marũgamĩte Ngai arotĩkũmba amen In the name of Jesus. Hallelujah. May God take over anayebadilisha tutiari akwendeka twari kuraya muno twahanaga mũhĩrĩga wa Dani ũrĩa wariganĩire thĩinĩ wa mandĩko no rĩrĩ he mũthenya ũkĩaga Ngai akaririkana mũndũ Ngai arokũririkana ũmũthĩ na tondũ mũndũ anengeranaga kĩrĩa kĩho rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe thomera mũraini wa 20 13:20 amen we nao andũ a Isiraeli makiuma Skothu na ndũkariganĩrwo nĩ haha twamba twatiga twerwo twethe handũ twandĩke mũthenya wa Mwathani kũruta andũ wake amina abo eheria andũ kũruta mũndũ wake ũrĩa endete kuma ũkombo-inĩ thutha wa Mwathani ũtige nĩ wandĩka handũ nĩndandĩka a blank space mahali ambapo hakujashorwa kitu ingine tondũ kĩrĩa Ngai egwĩka thutha ũyũ nĩguo no nginyagia kũmenyekana igũrũ amina ũrĩa Ngai egwĩka revival-inĩ ĩno amina tũtingĩikara gũkũ matukũ matatũ nĩguo mathaa matatũ tũmehokere Ngai amina tũgacoka tũtigwo na thĩna nĩguo no nginyagia gũcenjie amina Ngai twatiga nĩ twetha handũ twandĩke amen thoma mũraini wa 20 nao andũ a Isiraeli makiuma Skothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao Ethamu rũtere-inĩ rwa werũ ndio watoto wetu tuone twacoka harĩa tuma mũthenya no tũtikoke bagũcoka hau hallelujah na andũ a Isiraeli makiuma Skothu magĩthiĩ makĩamba hema rĩtwa hema ciao Ethamu kũrĩa rũtere-inĩ rwa werũ it is a journey yes ciana cia Isiraeli
nigetha magakinyanira to the destiny ya kuria mereirwo kirekaniro kia Ngai mathamaga na hema Niguo. no kienda kumenya uirano wa ma thiini wa ibuku ria Deuteronomy 2 maandiko maugaga break the camp. You have stayed for long. Yes. On this mountain. Hallelujah. Apurai hema cianyu nigetha ndimutware kuria ndamwireire to ni kuri kundu. Oh yes. Andu aria moe Ngai wao wega aria megwataniro nake. Oh yes. Ni moe ni kuri kundu mathiaga. Amina. Maandiko marauga merugendo-ine magithie magikinya handu hetagwo Esoku na handu hetagwo Ethemu haria makinyire ruterera-ine rwa weru. Oh yes. Ritwa weru rigitaurwo it is a desert. Yes. Ni wagi-ine kwi mundu hindi mundu akoragwo na Ngai ni wa Ngai no ni ageragira weru-ine. Father, kwi ndi ungikorwo wi muhonoku na ni uitikaga intercessory. Yes. We wa kigongona-ine no uturaga weru-ine. But I am here to declare muthenya uria ukiaga wa mundu kwambura kambi oime thiini wa kambi cia kunyararwo thiini wa kambi cia kumenwo kuorotagwo ni andu tutari kiene muthenya ucio ni umuthi waiga muthenya ucio ni umuthi Ngai arokwamburira hema ciaku in the name of Jesus. Amina. the journey ya ciana cia Israeli mathamagio kuma kambi ino magathie kambi ria ngi na he kindu kimwe maturaga nakio tondu matire makinya the promising land. Yes. Matakinyete the promising land no nginya mangiakuire hema. Amina. Nginya muthenya uria Ngai akarugamia kihoto giake Muturira-ine waku nigetha akuruta maica-ine ma kambi. Amina. Akuruta maica-ine ma hema. Kuria gwaku ni bahati. Kuriha nyumba ni bahati. Guthomithia ni bahati. Yo ni hema. Wira utindaga wira wa mana uthukumaga na itiganaga nduri wacemania na wega wa Ngai utoirio kambi-ine cia Esoku Sikothu Ethamu mwathani arogocwo kundu hema-ine cia weru-ine. But I am here to declare Ngai witu arokuruta hema-ine iyo. Amina. Ndauga Ngai arokuruta hema-ine iyo. Amen. Ndatangatha na authority ya moko ma Musa. Ngai uria tutungataga Ngai wa priesthood Ngai wa kigongona giki aroturirikana ithuothe hamwe na maundu maria twikaga arotuma tuthereme na tugacire. In the name of Jesus. Nigetha mundu ume hema-ine muraini wa 21 nigetha mundu ume hema-ine na riri mahinda-ine ma muthenya ri mwathani amatongoragia ari gituge-ine gia itu. Mwathani ni atongoragia andu a Isiraeli ari gituge-ine gia itu. Mwathani ni amatongoragia. Amina. Ngai angigotongoria Ngai angikumurikira Ngai angithie mbere yaku mano nginya ukoimira neguo Mwathani ni amatongoragia egituge-ine kia itu ari gituge-ine nigetha amonererie njira egituge-ine kia itu. And the reason is nigetha amonererie njira kuria mathiaga. Amina. Ungikorwo wina ngari ugitwara na destination yaku ri urathie ndui uhinguragira Google. Yes. Kaire tu keoga kwira turn right, turn left. You are almost to your destination. Wewe kagunya wacha kwenda na huko. Turn right, turn left. Ingia pande hii and your destination it is 50 meter on the left. Oh yes. Kaya ndu amatare mahuthira Google. Mundu anahuthira Google guoko iguru. Mundu anamehuthira. Kaire tukauga kwiraga atiriri turn right. What turn right gakwira 50 meter ahead of you. Turn left. Na nikuri andu gakinyaga karaka gakwira atiriri rerouting. You are now on your own. That the destination that you are looking for, even us, we don't know where it is. Kaya kalete kwanza
kana ukona gagutwarite kundu nduma-ini gakamenya nigekwirihiria tondu gakwirire tani right warega gakamenya nanie nigetha witikie nenie ngugu ngugutwara kuria ngwenda we ukwenda guthie na guku gakora we nduma-ini gakinya hau gakakwira the end agikorwo no ume ngugu thutha Oh yes. umihokete gutware kuri othiaga Niguo. Ngai angikunyita Ngai angigutongoria utheri wake ungiuka iguru riaku utheri wa Ngai wathiaga matongoretie uri iguru riao ndahoya mwaka uyu ndahoya mweri uyu ndahoya muthenya wa umuthi utheri wa Ngai utheri wa Ngai utheri wa Ngai urogutongoria Hallelujah. umenya haria twanjirie uhoro wa utheri uria waragira mundu rucini Niguo. no Ngai athiaga akimatongoragia ndicigo ndirenda uthome hau na ndirenda ucithome wega njiriria ringi Na riri mahinda ma muthenya ri Mwathani amatongoragia ari gituge-ini gia itu okagira akamoria umuthi ni guthie ni twanjia thabari rio kanjia thabari na Ngai amina no ugakinya destination eguo kanitha ungianjia thabari na Ngai oh yes mathiaga makihingukagirwo ni mirango amen tondu ndangikugeria njira niguo itayakumiriria oh yes Ngai ndangikugereria njira amina akareke wage gukinya oh yes tahana kairetu ka ngugu we nioi njira kuria yumagiriria mundu oh yes mandiko marauga nake ri ni amatongoragia egituge-ini kia itu nigetha amonererie kiria gitumire tuke guku oh yes tukire tondu ni tukinyite handu amina tukaga njira oh yes turabatara Ngai aturiruti yes turabatara Ngai aturiruti amina Ngai arogucenjia njira iria uthiaga oh yes angikorwo niwe kurehagira ruo amina angikorwo niwe kurehagira mathina amina Ngai aranjiriria gugucenjia amen Ngai aranjiriria gugucenjia Ngai aranjiriria gugucenjia nigetha uthiire njira-ini iria gakumiriria amina kuria uturaga uthiaga tathikiriria mundu uyu ena Ngai netagwo Israeli guthia thiaga thiini wa bururi wetagwo wa kiraniro the promised land araha ni ndira gutwara ndukahunjia ni njui hunjagia mundu uyu arenda guthie promised land yes niko kuingata njeta wa njiki the promised land ni bururi uria ereirwo ni ngagwikira utungata munene yes ni ngakuhe kanitha munene niguo ni ngatuma umenyekane mabururi mothe yes koguo Ngai kiriekaga mundu uyu angitikira Ngai amutongorie amina gwake Ngai okagira rucini akamwira mundu ni twanjie rugendo na nukehokeke Ngai arogutongoria kuria guothe ugathie Ngai arogutongoria wena Ngai ni ugakinya wena Ngai ni ugatuika wena Ngai ni ugakinyanira Ngai arogutongoria Ngai arogutongoria arogutongoria nginya ugakinyanira Ngai wako kwi andu hakinyaga oya riu uyu ni tuguthiite nake wega agakinya haha maitho make agaithania makehera hari uteithio wake umaga tuendelee ama tusiendelee Ngai ndari handu ahetitie Ngai arweciria mundu areke amutware thiini wake wa ciiraniro ciake no uyu ni atuika diverted na kiria kia mutuika diverted ni mindiga mundu uria thiini wa Google Map he will be lost for life yes eguturethaga njira na ndagaciona umuthe ndoiga Ngai arotucokia magomano-ini ma njira kuria tworeire kuria twategeirwo kuria twanyitĩirwo Ngai arogucokia amen in the name of Jesus Ngai amatongoragia na ũtheri arĩ itu-inĩ ameraga nĩ niĩ ngũmuonia njĩra no principle number 1 no munyumire thutha Mwathani arogocwo niguo wona mwanyu mathutha no mugakinya bururi niguo
Amina. Wathi na mbere una mendiga Na mahinda ma utuko. na ndugakihurwo ngundi he mendiga ungihutia uigue ngundi yake manyoko tondu indo ciene Itire ndokeirwo no. ura witu o githomo-ini giki indo ciene Itire ndokeirwo no. itire ki Ndokeirwo no. koguo ni wega ukirore mundu wa Ngai gukenda ugite magego. Isiraeli magituna wero-ini ihinda iraya Neguo. tondu kwari hindi Yes. meheragia maitho mao kwi Ngai. Amina. No kiria gitumite tucokie revival eno Oh, yes. nigetha tucokie maitho maitu Amina. kuri uteithio witu umaga Oh, yes. nikuruthiriria matu-ini Amina. nikuruthiriria iguru matu-ini uteithio wakwa ri uteithio witu ri Ogiuma nako. Tiga iguru. restoration. Ngai arogucokia Amina. kuri andu reke ngwire mahanire mutumia wa Loti. Mutumia wa Loti gutire handu Ngai ahitirie. Halo mwathani arogocwo. Mutumia wa Loti ndari handu Ngai ahitirie. Ma. Ona gutuika riũa gwa gutuika ihiga ria cumbi gwake Neguo. gutire handu Ngai ekire mahitia. Ma. Number 1 Ngai ni aheanite order Yes. ningamuruta na ndimuhonokie Amina. kuma moko-ini ma thu cianyu. Oh, yes. No kiria ngumwira ni undu umwe Neguo. mutikanehũgũre mathiĩte ũguo mutumia agĩciria kwani ni nini nĩngwĩhũgũra nĩngwĩhũgũra ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ harĩa ehũgũrĩire harĩa ehũgũrĩire harĩa ehũgũrĩire agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ ndoka ũmũthĩ kuuga ũũ kũrĩa wehũgũrĩire ũkĩnyitwo mĩgwate Ngai arogũcokia njĩra-inĩ ciake Ngai arogũcokia njĩra-inĩ ciake Ngai tũcokie Ngai njokia. Ngai njokia wendo-inĩ waku reke ngwĩre nigetha andũ mahumbĩre ngũri nigetha andũ mahumbĩre ngũri mathondekaga gĩthomo kĩa hau ũyũ no athondeke kĩhunjio gĩake kĩa Ngai wĩ watha na nĩ kwandĩkĩtwo wũiguagĩra andũ ngiri na ngiri na niĩ ndĩ wa mohũthũ maingĩ ndĩ wiki hau nĩho andũ morĩire. What is restoration? What is revival? Nĩ gũcokio back nĩ kuoya guoko na igũrũ ukauga I surrender. Amen. Rĩrĩa ũkaremwo nĩ gwĩtongoria ũkoya moko na igũrũ wĩre Ngai I surrender. Rĩrĩa ũkaremwo nĩ gũkinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa wendaga ũkamba ũrore harĩa ũrĩ ũrie kana nĩwe watuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Ũrĩa rĩu no gũkaĩra arakaĩra kaĩ mwathani wakwa wathire kũ na nĩwe weherire thĩinĩ wa itu rĩa Ngai Neguo. thĩinĩ wa ibuku Ayubu 33 hau arĩ na ũtwarane na niĩ Ayubu 33 verse 16 hau ũrĩ mũndũ wa Ngai na ndũgakĩnegene mũno wĩ gatagatĩ-inĩ ka bara ũrarora mĩndĩga mwena ũyũ na mwena ũyũ aciareke mũndũ ũcio aikare hau mũndũ we harĩa andũ a Ngai ka mũtangĩnyita ũrĩa ndĩramũtebunjĩria he handũ habataraga andũ ma Ngai moe moko na igũrũ mauge we surrender. Ũngĩgakinya handũ hihinywo mũmera wĩraga athuri ndekiai kĩrĩa mũkwendaga kĩ mũhuko wa kĩ oyai mũtekũhihinya rĩngĩ kũrĩ andũ mehaha mahihinyĩtwo kĩbiacara ihiko-inĩ mĩtũrĩre-inĩ woimĩte kwanyu na cioneki no rĩu nĩ watuĩkire tũhũ mũtheri ũrabatara maandĩko ma ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 verse 16 agatũma maigue ũrĩa arenda kuga nigetha Ngai atũme nigetha ũhoro wa Ngai ũingĩre thĩinĩ waku we mũremi. Oh, yes. We watuĩkire ndũrĩ mbuguĩro hau nĩguo mũtingu wa ameni mũndũ ũcio nĩ aria ũru. Amina. Maandĩko-inĩ nigetha maigue Ngai ahũthagĩra njĩra ciothe. Neguo. Ngai no ahũthĩre njĩra yake ya gũgũthĩnia nigetha ũgarũrũke. Ngai no ahũthĩre njĩra yake ya gũgũikĩria mũrimũ Neguo. nigetha ũcenjie. Ngai no aharie biacara yaku
nigetha uigue umuthikiririe Ngai no atume kanitha hinge aha father nigetha ukamucokerera na uigue ndoka kurehe mbugwiro amina we kanitha wa marigiririo amen ti wa priesthood kanitha wa marigiririo amina andu aria marenda kuigua oh yes uria roho arera kanitha amina andu acio ni mageragira mathina-ini na mathina macio maumite kwa Ngai neguo hunjeri ucio muriganitie mwire thina ucio uragerera thina ucio uragerera njuiria ngwataniro yaku na Ngai wiria ngwataniro yaku na Ngai mwathani arogocwo thikiriria mundu uria ari omendiga-ini Ngai tabaka time ni athira God agatuma maigue uria arenda kuga reke tuhanyuke thikiririai reke tuhanyuke na ikaithano tu I borrow from my senior 10 minutes nimalizia hii kitu agatuma maigue uria arenda kuga na akamatigira ruri rwa kumakania na ni akamatigira ruri rwa kumakania akamatindika matige maria atindike tondu riria maraikarite wega ni mariganirwo niwe hindi iria biacara ciao irare njega makimutiganiria hindi iria igongona ciao ciokagwo ni andu magiukaga makiigagirira ni mamutigire no ni akamatigira ruri rwa kumakania Ngai ndatigagwo guo na henwa angikorwo kagunya haria arogamire ehugurira mendiga nake Ngai mwena uyu oka akahingura murango witagwo exit we waturete uintercedagira murango-ini wa entry baba leta washirika baba leta watu ambao wanakuenzi watu ambao wanakupenda watu ambao ni wakukuja katika hii huduma haria akehugurira Ngai ndahuthagira murango uria ingiriirie ahuthagira uria wakumia na kutenja hau no hokoraga mundu ari no tungata agithie kwihugura agakoraga no giti but it is empty an empty chair kurwaga gutwika uguo kurwaga thiini wa makanitha maria twinamo kuraga gutwika uguo thiini wa biacara yaku amina na tondu watungatiri maguthi makenjiranirio kwiraga kendoke kwi biacara Ngai angenda gukurubundithia thiini wa kibiacara atumaga nduka no rendia kindu na hindi warehe murigo na waku ni hindi wakinya andu magathie kwi mundu ciake icaguritwo igatwika maruca magathie makaugaga nduri na kingi ucio endagia nginya kuga atiriri he thiko ithatu ngorwo ndakurehera ngorwo ndarehe murigo na wewe nacio na tindumure na ni njeru na ni thaka no andu magoka makuhetukite tondu ni wehugurire ukihera kwa Ngai no ni tugucokerera Ngai amina return to God return to God amina and now we return to you mukigacokerera Ngai neguo nake ni agecokerera ndaga mucokerera thoma kana ihenya nginya kagunya handu ngumwirire ekaga uguo atume matigacoke gwika maundu moru ekaga uguo nigetha atume matiganacoke gwika maundu moru na atume matigacoke gwitia acoke thiini wao amehererie roho akautararia wega kawe naguo ni akamekera maundu macio nigetha roho wa mwitio riria Ngai akwambararia witie Ngai no agathama na ndari kwahiri Ngai ndari kwahiri atigire Daudi amukinyagira nginya na ihoni muthuri thai wathiati angigwetaga rugama twaranirie Ngai wakirenganiro tutanakinya hau ni tucoke kwa Ngai amen amen he andu ndero kinye thoma kana ihenya ndangireka manango ekaga uguo atume matigacoke gwika maundu moru na atume matiganacoke gwitia ndangireka manango na ni amahonokagia kuma gikwi-ini tondu niwe uramatwara process-ini ya weru the desert rugendo ruria Israeli mathire ni mangiakinyire na tene muno neguo no thiini wao akimagereria njira ndaihu neguo nigetha magie mutwe Father Redeemer kwina andu magereire njira ndaya nio meraihireirie irathimo-ini ciao nginya hindi iria magacoka kwa Ngai. May God bring us back to the kingdom. Oh yes. Ngai arotucokia amina umuthi tukirikia turi wa moko na iguru tuge tucokie neguo mwathani arogocwo amen
ikoiga atia Ngai arongaga andu na kumatumira mirimu. Hau neho riu turi na hau neho ngwiraga atungatiri twi nao. Ngai arongaga kurunga gwake. Hey, Ngai no akorunge na gugutumira murimu na kumatumira murimu. Aha. Agakĩiyũria ruo mĩĩrĩ yao akamaihũria ruo mĩĩrĩ yao yothe. Andũ acio arwaru, Andũ acio arwaru rĩ magagĩkĩaga cama wa irio, irio ona iria njega mũno igagĩtuĩka cia kũmairia ngoro. gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Hey, mĩĩrĩ yao coka hau rĩngĩ. Laini ĩyo nĩ kiria kiria. Kwa nini inakanusa malaika? Ĩyo laini nĩ kiria. Tũthome. Reke tũmĩthome nĩgetha tũcokerere Ngai. Hey, Andũ acio arwaru magakĩaga cama wa irio iria njega mũno igagĩtuĩka cia kũmairia ngoro. hey, Kwĩ hĩndĩ Ngai angĩtũma nginya irio ikagĩa kĩnyiria. haha tigega. Thank you. Ngai akĩremerwo nĩ bũrũri, Ngai akĩremerwo nĩ kanitha, Neguo. kĩrĩa mahũraga nakĩo Oh yes. gĩtagwo distraction, Amina. mwanangĩko, amaikagĩria mĩrimũ ya mĩmũtũko. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga kanitha-inĩ o mũndũ wothe na ndawa mũhuko, ũkarigagwo Ngai kaĩ atigire kũhonania. Wathiĩ kũrĩ ũyũ agakwĩra ndagĩtarĩ nĩarahingĩire gĩkĩ. Neguo. Mbeca ndĩ nacio, rĩtwa inene ndĩ narĩo, Neguo. no nĩ ndĩrahingĩirwo. Kũrĩa nyama. Ndithiaga magũrũ nĩ kũhũma mũno. Ndirĩaga nyama, ndirĩaga ini, ndinyuaga iria. Ngai akũhingagĩra indo iria ingĩgũteithia mwĩrĩ-inĩ na gĩtũmi gĩake no nĩgetha ũgarũrũke no cenjie njĩra ya mĩthiĩre yaku. Twoiga ũmũthĩ nĩ tũgũcoka kwa Ngai, tũrĩage maũndũ marĩa mega, tuonage indo iria njega, twĩgwatagĩre indo iria njega, tũtigũcoka kũigua kĩnyiria. Amina. Kĩa irio iria njega. Tũtigũcoka kũigua kĩnyiria. Afana. Neguo. Hey. Spiritual nĩ njũre irio-inĩ agagĩtũma ndũthome mĩĩrĩ yao ĩgakĩhĩnja ĩgathira, magagĩtigwo o mahĩndĩ matheri, magagĩkuhĩrĩria gũkua, mathiĩ kwa arĩa akuũ. Kwĩ hĩndĩ Ngai akũgeragĩria werũ wa mũkaga, kwĩ hĩndĩ Ngai akũgeragĩria werũ-inĩ mũhĩnju, kwĩ hĩndĩ Ngai atũmaga maũndũ maku mahĩnje, wageria gwetha wega kĩgongona-inĩ ndũngĩona, ũtũũraga kanitha-inĩ na ndũrĩ wona wega, ũtũũraga ũigĩrĩirwo moko na kuhoerwo na ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrĩ wona. Thĩ ya kĩroho wĩ mũhĩnju ũgathira, wĩ mũhĩnju kĩroho, wĩ mũhĩnju kĩmwĩrĩ, wĩ mũhĩnju kĩbiacara, wĩ mũhĩnju kĩmbia, thimũ yaku nĩ hĩnju o wega irathome koiga you have insufficient. You have gĩkĩ iko wĩ mũhĩnju biũ. Ũrĩ kĩhiko-inĩ na nĩ to ũtarĩ kuo. You are there, you are out. Rĩu nĩ njũĩ mũtikũnyenda andũ a Ngai, no nĩ tũgĩtheria maũndũ, nĩ tũgũtheria. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ utanathira
tutanathira neguo tutanathie gwaku neguo tutanakinya ihinda rĩa kũingĩrio mbĩrĩra-inĩ amina Ngai nĩ atũmanaga na nĩ atũmana mũraika wake maandĩko maroiga no rĩrĩ nĩ atũmana mũraika wake ndatũma mũraika ũmũthĩ thĩinĩ wa biacara yaku thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa ciana ciaku maũndũ-inĩ maku mothe ndahoya Ngai aingĩrĩre ndagũtũmĩra mũraika amina amen no rĩrĩ mũraika wa kũmũmĩrĩria ũmwe wa araika ngiri na ngiri no oke We. mũraika wa kũmarĩrĩria Aha. no rĩrĩ We. Nĩguo kũingata. no rĩrĩ he mũraika ũtũmagwo wa wa kũmarĩrĩria kũmarĩrĩria amaragĩrĩria na nĩ ũmwe harĩ araika ngiri nĩ ũmwe tu mũraika ũcio ũmwe tu atũmĩtwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ oh yes revival-inĩ ĩno neguo atwarĩrĩrie amina gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩa tha mũraika nĩ atũmagwo mũraika wa kũmarĩrĩria twahoya ũmũthĩ no ũkorwo twanehia Ngai no ũkorwo twanoima kwa Ngai no ũkorwo twanarakaria Ngai no nĩ twahoya mũraika arotũmwo oh yes Hallelujah. nĩ oke mũraika nĩ nĩ atũmagwo atũmwo aha mũraika no oke amaririkanie no oke amaririkanie amaririkanie ũrĩa ũrĩa magĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gwĩka no oke amaririkanie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mũraika ũcio ũngĩ wa 24 mũraika ũcio amaiguagĩra tha Mũndũ wa Ngai nĩngũkũingata kaĩ ũtangĩthoma. mũraika ũcio amaiguĩre tha Reke ngũthomere. mũraika ũcio amaiguĩre tha amina athiĩ amarĩrĩrie ere Ngai tũrabatara tha oh yes tũrabatara kwarĩrĩrio amina mũraika nĩ atũmĩtwo oh yes tũtiriega mbere ya Ngai amina twanehia mbere ya Ngai yes twaneka maũndũ makarakaria Ngai Ũguo. no nĩ kũrĩ mũraika yes ũthiaga gũtwarĩrĩria Amina. mũraika ũcio athiĩ amarĩrĩrie nĩ atwarĩrĩrie Wathani arogocwo. Mũraika kwaragĩrĩria nĩkĩ njokeria maandĩko. matigithie gũthiĩ kwa arĩa akuo athiĩ amarĩrĩrie athiĩ amarĩrĩrie ere Ngai amatigithie gũthiĩ kwa arĩa akuo athiĩ amarĩrĩrie ere Ngai athiĩ ere Ngai amatigithie gũthiĩ gũthiĩ kwa kũrĩ arĩa akuo akuo kĩndũ gĩa kũmakũra matigathiĩ kwa arĩa akuo kĩrĩ haha Hey! Oh yes. Hey. Njokeria vaisi yo rĩngĩ tũthome. Rĩu thikĩrĩria. Twĩ revival-inĩ rĩu. amina Kagunya rĩu twĩ revival-inĩ. mũraika ũcio amaiguĩre tha athiĩ amarĩrĩrie ere Ngai atĩrĩrĩ amina matigithie kũrĩa gũthiĩ kwa arĩa akuo Oh yes. kĩndũ gĩa kũmakũra rĩ amina matigathiĩ kwa arĩa akuo rĩ Neguo. kere haha Hey. hey kere hia kĩndũ gĩa kũmakũra biacara ciao itigathire kĩrĩ haha oiga ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arotũma mũraika wake nĩ tondũ wa maũndũ maku Ngai arogũtũmĩra mũraika nĩ tondũ wa kĩhiko gĩaku Ngai arogũtũmĩra mũraika nĩ tondũ wa biacara yaku Ngai arogũtũmĩra mũraika nĩ ũndũ wa biacara yaku nĩ ũndũ wa huduma yaku nĩ ũndũ wa ministry yaku mũraika nĩ atũmwo na kĩo gĩkũri kĩa ũndũ ũcio amina ngoima ya ũndũ ũcio eh hamwe na Ngai na heheto na gĩciri Na wariũngũ. gĩkũri kĩa ũndũ ũcio Kĩrĩ haha kĩ. Kĩ haha kĩgongona-inĩ. gĩkũri kĩa ũndũ ũcio Oh yes. kĩ haha Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Neguo. Mũraini ũcio ũngĩ kuuga atĩa tũrĩkie. mĩĩrĩ ya andũ acio
igagicokwo nĩ hinya rĩngĩ ikahana o ta rĩrĩa marĩ ethĩ. Yes. Mbere ya andũ acio igacokwo nĩ hinya rĩngĩ. Amũkĩra hinya mwerũ, amũkĩra ũtungata mwerũ. Revive back. Ngai ũrĩa ũcokagĩria andũ hinya, ũrĩa ũcokagĩria andũ wĩra wa biacara. Amũkĩra biacara njerũ, amũkĩra mũtũrĩre mwerũ, amũkĩra huduma njerũ. Kĩrĩa ũkwendaga Ngai akũhe, thiĩ ũgatonge, thiĩ ũgathereme, thiĩ ũkagacĩre. Kĩrĩa ũkwendaga amũkĩra, kĩrĩa ũkwendaga amũkĩra, kĩrĩa ũkwendaga amũkĩra. Deliverance fire, deliverance fire, deliverance fire, deliverance fire, deliverance fire. Amũkĩra, Ngai agũcokia muoyo kũrĩa wathikirwo, kũrĩa wathikirwo. Ũtungata waku ũgĩthikwo, biacara yaku ĩgĩthikwo, kĩhiko gĩaku gĩgĩthikwo. Ngai arogũcokeria, Ngai arogũcokeria. Mũraika nĩ atũmwo, mũraika nĩ atũmwo, mũraika nĩ atũma. Receive now, receive now. Deliverance fire. In the name of Lord, be Jesus. my Father. Hallelujah. In the mighty name of Kĩrĩa gĩothe kubataraga kĩgongona gĩa kũmakũra kĩrĩ haha. Come running to the altar. Come running to the altar. Hanyũka kĩgongona-inĩ. Oya moko maku na igũrũ. Mwathani Ngai wa Isiraeli, cokeria andũ aya biacara ciao, cokeria andũ aya ũtungata wao. Ndamanengera itu rĩaku, ndamanengera itu rĩa wega, ndamatongoria na itu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. You are revived back. Pokea neema ya Jehova, pokea neema ya Jehova, pokea neema ya Jehova. Receive. Receive it in the name of Jesus. The name of Jesus. Tiga kuga ore mwega, tiga kuga wekai. Mara mone utekeira papa, tiga kuga ore mwega, tiga kuga wekai. Mara mone utekeira papa, tiga otuteta pola yama, okajora igorore amadena, ayuoka niosiode siade, kuida magoro inemagu, ukeruru inegaku, teranagere siade. Oya igoro, God of restoration, igatira kuda. Mwathani nĩtwahera mehia mothe ũtwohere Mwathani, twohonie ta kĩgongona, twohonie ta kanitha waku. Reke mũraika waku Ngai atuĩke wa kĩhoto kũrĩa biacara citũ cianyitĩirwo, kũrĩa ihiko citũ cianyitĩirwo, kũrĩa ũtungata witũ wanyitĩirwo. Mwathani rĩu tũcokerie. Restore us back, Lord. Restore us back, my Father. Ituria kũrĩra ũtũtongorie. Listen to me. Listen to me. Oh yes. Katika kitabu ya Amos chapter 9 verse 11. Amos chapter 9 verse 11. Niwekea hapo. I want to make a declaration prayer. We want to declare God is going to restore me back. In the name of Jesus. In the area of my ministry. Oh yes.
in the area of my business, Oh, yes. in the area of my family. Amen. God of restoration. Oh, yes. God who revive back. Amen. Amen. Yes, Jesus. In that day, Oh, yes. will I raise up the tabernacle of David that is fallen, Oh, yes. and close up Oh, yes. the breaches. Therefore, and I will raise up his ruins, and I will build it as in the days Oh, of yes. the old. Amina. Na gikuyu mwathani akuga atiri uga reke tuigwethanirie. Mwathani akuga atiri muthenya ni oroka na muthenya ucio ni umuthi riria nie ngoka ni ngahanda ringi uthamaki wa Daudi uria uhana ta nyumba iharaganite iharaganite. Amina. Ni ngathondeka Oh, yes. Oh, Thingo. ni ngathondeka thingo. I will build the city oh, again. yes. Wale muhuri wa biashara Niguo. no ni wamomokire Oh, kibiashara. yes. Wale muhunjia no ni wathimirwo. Niguo. Wale na cioneki Oh, yes. no ni wahitukirwo ni mahinda. Niguo. Oh, Rabbi. Wale na kirigiriro Oh, Father. no ni giathirire. Oh, yes. Manegu. Wale na kihiko gigikua. Jehovah Rima. Wale na biashara ikihara. Oh, yes. God is restoring back. Amina. Cokia rĩngĩ na gĩkũyũ. Nĩngahanda rĩngĩ ũthamaki wa Daudi ũrĩa ũhana ta nyũmba ĩharaganĩte. Nĩngathondeka thingo ciaguo rĩngĩ na ndĩũrũgamie. Niĩ Ngai, niĩ Jehova ngawaka Amina. ũhane o taria o toria watariĩ matukũ-inĩ ma tene. Ndahoya ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũrestoraga, Ngai ũrĩa ũhandaga, Ngai arokũhanda kĩgombo-inĩ gĩkĩ. May God revive you. May God restore you. May God rebuild you. Ngai arogwaka rĩngĩ, Ngai arokũriũkia rĩngĩ. Ndoya guoko na igũrũ, Ngai arogũcokereria. Revive us, oh Lord. Oh, Ngai ũrĩa ũcokagĩrĩria andũ ake. Yes. Mũraini wa 13 13. Hey! Hey! Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ tũtungataga aroiga atĩrĩrĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ kwĩ mahinda megũka. Mahinda nĩ maroka ngano ĩkũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ngĩgetheka. Nacio thabibũ ikũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ndibei ĩngĩhingĩka. Nacio irema amen. nacio irema irema nĩ kuga maũndũ marĩa matũhingĩrĩirie, marĩa magiriria tũkona. Nacio irema ciuragie ndibei Oh, yes. ĩrĩa ĩ muoyo, Amina. ĩrĩa ĩ mũrĩo, Oh, yes. nayo ndibei ĩyo Oh, yes. ĩthererage tũrĩma-inĩ. Amina. Mũraini ũcio ũngĩ 14 nĩngacokia nĩngacokia Mwangi Zakayo acoke bũrũri-inĩ wake, nao make rĩngĩ matũũra mao marĩa matigĩtwo me maciganjo, matũũrage kuo, makahandaga mĩthabibũ na manyuage ndibei yao, makahandaga mĩgũnda yao na marĩage kĩrĩa makũrĩtie. God of restoration. God of restoration. Ulikuwa bwana wa biashara, ulikuwa mfanyi biashara, na ndoe ni ati agwathire. Come running to the altar. Listen to me. Wewe ni wa biashara, haujui kulifanyika nini. Ulikuwa na ndoa
na ilikuwa inafanya vizuri, lakini haujui ni nini ili happen. Hiyo ndoa iko karibu kuisha. Kimbia kwa madhabahu. Yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Mwathani ndoya moko makwa iguru. Oh yes. Otoria woya Musa oyaga moko. Oh yes, Lord. Israeli makahotana. Amina. Andũ aya nĩ ahũri a biacara. Oh yes, Father. No mageretie makaremwo. Oh yes, Lord. Biacara ciao itirĩ na maciaro. Yes, my But I am here today. Oh yes, May you restore their business. Oh yes, May you restore them back. in the name of Kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oh yes, Father. Honia mawĩra mao. Yes, Lord. Honia biacara ciao. Yes, Jesus. Rathima kanitha ũyũ. Yes, Lord. Rathima andũ aya. Yes, Jesus. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oh yes, Lord. Mathiĩ makone wega Yes, waku. Lord. Ngai wakwa, Kwa muthamaki ũkĩhonia mawĩra mao nĩguo ithe witũ, nĩ wahonia kanitha. nĩguo Jehova, Ũkĩhonia kanitha Nĩguo Ngai. nĩ wahonia family ici. nĩguo Jehova. Ndahoya ũmũthĩ, Oh yes. may God restore you back. The mighty name of Jesus. In the Na name moko maku na igũrũ ũguo. Yes, Lord. Mwathani, Yes, Yes, Father. Jesus. kĩrĩa ndĩ nakĩo moko-inĩ nĩ maguta. Ndio Rafi. Ndamonereria kũrĩ ho. Nĩguo Ngai. Mathiĩ makone ũhotani Nĩguo Jehova. na hinya waku Mwathani. Nĩguo Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Yes, Amina. Lord. Ngai mwana Amen. na Ngai roho mũtheru. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Amina. Ngai mwana Amen. na Ngai roho mũtheru. Amen. Nataka tufanye kwa haraka sana. I feel in me. Kĩrĩa ndĩ nakĩo no kĩhonie mũndũ, Nĩguo. no kĩhonie wĩra, na nĩ maguta. Mũthĩngi ũrĩa Musa anyitaga Amina. nĩguo wathondekaga njĩra Nĩguo. kũrĩa gũtarĩ njĩra. Oh yes. Kwenda twĩtĩkanĩrie nawe, wathiĩ ũthiĩ ũkone wega. Hĩndĩ ĩrĩa Hana athire kĩgongona-inĩ, Oh yes. akora mũthĩnjĩri wa Ngai wetagwo Eli. Amina. Eli amwĩrire thiĩ ũkone wega, Oh yes. nake Ngai agĩtũma akone wega. Amina. Ndagwathĩrĩrio thiĩ ũkone wega, Amina. ũroteithĩka mũtũrĩre-inĩ Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh yes. Thiĩ ũkone wega, Amina. thiĩ ũkayone wega, Amina. noguo thiĩ ũkone wega Amina. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Thiĩ wone wega, Amen. thiĩ wone wega. Amina. The mighty name of the Father, Amen. the Son, and the Holy Oh Spirit. yes. Thiĩ ũkone wega, Amina. thiĩ ũkone wega, Oh yes, Father. thiĩ ũkone wega, Oh yes. thiĩ ũkone wega. Oh yes, The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Nitafute pengine kwake Yesu utaipata furaha, furaha ya moyo Amina. iliyotoweka. Usitafute pengine kwake Yesu utaipata amani, amani, amani iliyotoweka. Usitafute pengine kwake Yesu utaipata. Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Hete mwe Elija Ndigire kurugaine Nekongo yondeteze Etete komoraga Nekongurugaine Kaine tomaga Yonisiare raine sitagoma Simare nama Hete mwe Elija Ndigire kurugaine Nekongo yondeteze Etete komoraga Nekongurugaine Kaine tomaga Yonisiare raine sitagoma Imorare Era limón yakwa Kaino agere Sera oyane agedako Pasate keki Anigene Anigene Ora mawa wako Tadona ihuru Tadona ihuru Ego tuara nyama Kera limón yakwa Kera limón yakwa Kaino agere Sera Shinaga toge toara magogo na machino pereake toge togo agera ekomenya tore ohore tohire na igai ya ukobo kaimoto kaimito kaimoto Israel
name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hey. Hey. We shall be permanent. Oya moko maku na iguru guo. Wathani twarogamia kihoto kia mathaa matatu thiini wa revival eno kungikorwo gatagata-ini gaitu he mundu murwaru Ngai muhonie. Twatangatha kuhona, twatangatha kuhona, twatangatha kuhona, twatangatha kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo kwi mundu biacara yake yathirire, twatangatha gucokia, twatangatha gucokia, twatangathia gucokia thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. The mighty name of Jesus. Nikitamatisha, Oh yes. watu wa mwisho wale nitaomba na wao. It is about the ministry in you. Oh yes. Ile huduma ambayo ulikuwa nayo Yes, Lord. ilififia ikadidimia. Oh yes. Ulikuwa na roho lakini hauna roho tena. You are empty as you are, but you need God to restore you back. Oh yes. We have Oh yes. ni woye ni wainaga nginya praise team wale intercessor Oh kigongona-inĩ kĩa Ngai, yes, Jesus. wale muhoi Oh yes, Father. woyaga moko igũrũ Ngai agakũigua. Nĩguo Ngai witũ. But the spirit in you Oh yes, Lord. died long time ago, Nĩguo Ngai. but God of restoration Oh yes, Jesus. ako mahali hapa Yes, Father. In the name of Jesus. kwa mafuta haya, Oh yes, Lord. kwa ibada ya leo. Yes, Jesus. Kama unataka urejesho wa roho, just come here. Mwathani oya moko maku na iguru. Oh yes, Father. Rĩrĩa arutwo aku macemanĩtie kanyũmba ka igũrũ Nĩguo Ngai witũ. matiarĩ na roho thĩinĩ wao, Oh yes, Father. no rĩrĩa warekereirie roho Nĩguo Ngai. Ngai wa kĩgongona makĩanjia kwaria na thiomi Yes, Jesus. thĩinĩ wao makĩihũrwo nĩ roho. Nĩguo Ngai. We nĩwe waheire Musa hinya Oh yes, Lord. wa gũciara andũ 70 Nĩguo Mũthamaki. arĩa marĩrutithanagia wĩra nake, Oh yes, Jesus. ũkĩhea rũtuo Yes, Father. andũ mothe ũkĩmahe hinya Nĩguo Ngai. wa gũthiĩ gũciara andũ 72 Yes, Lord. arĩa marĩrutaga ministry-inĩ yaku. Nĩguo Mũthamaki. O nawe nĩ waciarire Nĩguo Ngai. arutwo 12 Yes, Lord. arĩa marũgamagĩrĩra ũtungata Nĩguo waku. Ngai witũ. Mwathani, Yes, Father. rekereria roho waku. Rekereria Ngai. Hey! Rekereria Mũthamaki. Release your power and your spirit, Lord. Release your spirit. Hey! Oh, Lord. Wajaze kwa roho wako. Wajaze kwa roho. Nimeashiria roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Nimeashiria roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Nimeashiria roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Nimeashiria huduma mpya. Oh, yes, Father. Nimeashiria huduma. Oh, yes. Nimeashiria huduma. Oh, yes, Father. Nimeashiria huduma. Oh, yes, Lord. Huduma mpya ndani yako. Oh, yes, Jesus. Jazwa kwa roho. Nĩguo Ngai. Jazwa kwa roho. Yes, Father. Jazwa kwa roho. Nĩguo Ngai. Roho wa Bwana ashuke. Nĩguo Mũthamaki. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana. Na wabatiza kwa roho. Oh, yes. Na wabatiza kwa roho. Roho wa Bwana. Mkajazwe na roho. In the name of Jesus. Mwathani, Oh, rekereria andũ aya roho waku oh mũtheru. yes, Lord. Wajaze kwa roho. Nĩguo Ngai. Hey! Wajaze kwa roho Bwana. Tungata ũrĩa matungataga tu andũ. Nĩguo Mũthamaki. Ndarekereria hinya waku Mwathani Yes, Lord. igũrũ rĩa ministry yao. Nĩguo Ngai. Kanitha-inĩ ũyũ kũrociarwo andũ Nĩguo Ngai. marĩtuĩkaga intercessor. Yes, Father. Kanitha kũrociarwo andũ Nĩguo Ngai. marĩtuĩkaga anabii. Yes, Lord. Kanitha kũrociarwo andũ Nĩguo Ngai. marĩtuĩkaga priesting. Yes, Father. Kanitha kũrociarwo andũ Oh, yes. magatuĩka aingiristi, Nĩguo Ngai. magatuĩka ahunjia. Nĩguo Mũthamaki. Ndaruta hinya harĩ niĩ Oh, yes, Lord. ndekĩra kũrĩ andũ Oh, aya. yes, Jesus. Paulo akĩigĩrĩra andũ moko Yes, Lord. makĩihũrwo nĩ roho. Oh, yes, Lord. I release the spirit of God Oh, Jesus. upon you in the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Egũkũ, Egũkũ, mwene hinya, egũkũ, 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 mwene hinya, egũkũ, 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 mwene hinya, egũkũ, egũkũ, egũkũ,
mighty name of Jesus. Yes, Lord. May the Spirit of God Yes, Jesus. come to you. Amen. Roho wa Bwana na akashuke juu yenu. Amina. Mbatizwe kwa Roho Mtakatifu. Oh, yes, Lord. Pokeeni nguvu mpya. Yes, Jesus. Pokeeni Roho wa Bwana. Yes, Father. Pokeeni mafuta mapya. Oh, yes, Jesus. Pokeeni neema ya Jehova. Yes, Lord. Edeni na mukatumikie In the name Jehova. of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Father. I release you with power and with grace. Amina. Amen. Amina. Enda kama umebarikiwa na ukajazwe kwa Roho wa Bwana. Amen. Deliverance ya mwisho ni ya wale ambao wanasema tunataka kuokoka. I want to give my life to Jesus. Nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, but I am here today for salvation. Kule gwitu kanitha-ini wa Kamutĩ-ini, it came a time Oh, yes. sisi wote tukatokea kwa madhabahu Kuokoka. to be revived back Oh, yes. through the Spirit of God. Oh, yeah. Uko hapo na unajua ndani yako you no longer carry salvation in you, na wewe ni ukwenda kuhonoka. Tarola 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 Utugi wako leo ujikeheira. Tarora, tarora, nyugegania ngoro yako muthenya. Nyugegania ngoro yako muthenya. Tarora, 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 tarora. Utugi wako leo ujikeheira. Tarora, tarora, nyugegania ngoro yako muthenya. Nyugegania ngoro yako muthenya. Kama uko hapo na unataka kuokoka, come running. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩonehaga mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Amũndũ nogagio niona ikĩhĩtano imũ nĩũhiũhaga ũkacokeria na Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ, Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩonehaga mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Amũndũ nogagio niona ikĩhĩtano imũ nĩũhiũhaga ũkacokeria na tusimame wote, tusimame wote. tarora, tarora, utugi wako leo ujikeheira. Tarora, tarora, nyugegania ngoro yako muthenya. Nyugegania ngoro yako muthenya. Rĩrĩa ngurarĩire maraika cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩ we nĩũrũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ, kiuma hau ũhonetie guothe guothe. Rĩrĩa ngurarĩire, Rĩrĩa ngurarĩire maraika cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩ we nĩũrũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ, kiuma hau ũhonetie guothe guothe. Utugi wako leo ujikeheira. Tarora, tarora, nyugegania ngoro yako muthenya. Nyugegania ngoro yako muthenya. tuimbe ya mwisho. Ikanĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivarĩ nĩguo
Tagereirwo nĩ gũkora ũgĩkũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩao. Ndikĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũũre muoyo. Tagereirwo nĩ gũkora ũgĩkũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩao. Ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nyũngeragia ngoro yakwa mũthenya, nyũngeragia ngoro yakwa mũthenya. Mwathani, ngwenda kũrehe ndungata ici thĩinĩ wa kĩgongona Oh yes, Lord. nĩgetha maumbũre Nĩguo Ngai. moige nĩ mahera mehia, Yes, nawe Jesu ũmacokanĩrĩrie, nĩguo Ngai. ũmacokie wendo-inĩ waku. Nĩguo Mũthamaki. Thogora wa mũtharaba Oh yes. nĩguo ndarũgama Nĩguo Rabi. gũka gwĩtana Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh yes, Father. Cokera thutha wa kuuga Mwathani Jesu, Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku, ndoka mbere yaku, niĩ ndĩ mwĩhia, niĩ ndĩ mwĩhia, no nĩ ngũhoya ũhonokie. no nĩ ngũhoya ũhonokie. Thakame yaku Jesu Thakame yaku Jesu ĩrohonokia kuma mehia-inĩ. ĩrohonokia kuma mehia-inĩ. Mũthĩ nĩ ndaugĩra Jesu nĩ Mwathani, Ũmũthĩ nĩ ndaugĩra Jesu na nĩ ndetĩkĩra Mwathani. atuĩke mũhonokia Na nĩ ndetĩkĩra atuĩke wa mũhonokia mũtũũrĩre wakwa. wa mũtũũrĩre wakwa. Ndahonoka, Nĩ ndahonoka. Ngai wakwa tharia rĩĩtwa rĩakwa Ngai wakwa tharia rĩĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, no rĩandĩke no rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Mwathani, ndahoera ndungata ici ciaku nĩ tondũ wa kumbũra na kanua, moiga nĩ magwĩtĩkĩra ũtuĩke Mwathani thĩinĩ wa ngoro ciao. Oh yes. Rĩu ũrokĩmakũũra thogora waku mũtharaba-inĩ, Ngai wakwa, Nĩguo Ngai. may you restore them back Yes, Lord. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Yes, Jesus. Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. May God restore you back. Let us celebrate God in the mighty name of Jesus. Oh yes. Na kwa neema na baraka zile ambazo nimekabidhiwa na Mungu kwa mikono yangu, Ngai wangu wa Roho mũrathima, Amina. maumagara muthie muone wega, Amen. naguo wega no ũtugi wa Jehova Amen. ũrogwakanĩra ta riũa, Amen. ũrogutongoragia na wonage kĩrathimo. Oh yes. Itu rĩake igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, Amina. arotũũra agũtongoretie Yes, Lord. torĩa atongoririe Isiraeli na itu, Oh yes. amaumaga mbere na thutha, Oh yes. amatongoretie na itu rĩake na gĩtugĩ Nĩguo Ngai. kĩrĩa kĩamamũrĩkagĩra kwĩ mũthenya na ũtukũ. Yes, Father. Ndũkanahĩngwo nĩ nduma, Nĩguo Ngai. ũrotũũra wonete wega. Yes, Lord. Thiĩ ũgathereme, Nĩguo. thiĩ ũgatonge, Amina. thiĩ ũkagacĩre, Amen. no thiĩ ũkone wega Amina. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo Roho era kanitha. May God bless you. Mungu awathĩrĩrie. Tarora, tarora Ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nyũngeragia ngoro yakwa mũthenya, nyũngeragia ngoro yakwa mũthenya. Amen and amen. Thank you. What a start. Ĩyo nĩyo ĩtagwo revival. And we need more of this. Ndenda kũmwĩra we need more of this. Nĩ mũraigua cama ũrĩa mũndũ araigua? Ona mathaa macio matatũ nĩ manini, no Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩkagĩra wega. Thengiũ mũno Bishop elect nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre. Tambũrũkiai moko manyu muge ndungata ĩno ĩrathimwo. We na nyũmba yake no tungata wake marorathimwo. Na nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai rĩ, oro nawe rathimwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Nĩtuma na ndungata nyingĩ
na no cia nyumba ĩno jitikire idikagwete othe no ni recognize tuma na Apostle John Paul no ni tondu wa undu gubataraga aime ni mukiu ndabati wikara ningi muno ni twamuohora ainukage jabe rathimwo. We have our own Reverend Sir na ishari tare kuraya mieri igana na ni gutiga witwo Reverend Sir for the first time thĩinĩ wa kanitha wa priesthood tugena Apostle Sir James. Mundu ucio ndiragĩrĩirwo nĩ maguta mau na nĩ wegeherange nĩ tondũ twĩna athikabu arĩa mararũmĩrĩra. We have Bishop elect Joshua Simon ndarĩ hamwe na ithuĩ thabarĩ no njĩra agĩũka rũciũ tũgakorwo nake nĩguo ehera hau rĩ thimũ tukĩehera tũrorete. We have Bishop elect Mwangi Zakayo na andũ aya nĩ acerere atĩ Sunday ĩno andũ aya nĩ acerere synod ya priesthood fellowship church ibatiĩ gũkorwo ĩthondekeku gĩtuĩka mehĩke wathani arogocwo acio matanakinyĩrĩrwo rĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Pastor Mufea ndũrũgame we maguta ndũramorĩra nĩ njambĩra ti njerere mũtimwĩre ĩtĩkĩre ũrĩra Pastor Mufea rũhĩro wega twarĩkaria nacio nĩ tũgũthiĩ na hau ũguo September tũthiĩ kwĩ Reverend Wazimaman the handsome man in the house kana mũndũ wa gũthumbũra andũ githĩ tũtithiĩte wega tuthiĩte ũguo rĩ nĩ gĩkeiga atĩ mũraya ũtuĩke ndũ atĩ prophetess Muraya witũ Ngai aromũrathima atungatĩri othe rũgamai. We have Pastor Bethi haha ndungata ya Ngai nĩ hũrũ wega twĩna mũinjilisti Mĩrĩrikon twĩna MC nĩ atuĩkire mũtungatĩri nĩ Njenga Pastor Njenga twĩna Sophie hau mũthuri tũgwĩtaga ũ Josiah hũthĩra ndungata ĩyo rũhĩ rwega. We have Makombe Pilot twĩna ndungata ĩrĩa data yakwa tũgwĩtaga ũ Stephen ũrĩa twĩna mũtungatĩri witũ wa Kiambu tũmwĩtaga Edward hau thutha twĩna the blackest man in Africa the darkest na tondũ nĩ twerwo ũtukũ tũtikona mweri waikara nduma-inĩ twĩna arave harĩa thutha rũgamai. We have Apostle from Wĩteithie na timu yake hau twĩna ũngĩ nake Patrick Gimbo twĩna arĩa Ting'ang'a Apostle Susan thank you othe ũguo mahuana. We have Pastor Kamau from Githurai 45 twĩna Mũkagunya twĩna Pastor Judy haha twĩna Amina Ngai twĩna ndungata ici cia gũthumbũra andũ haha Mary Pastor Mary mutie yuge twĩna wa mũgũre witũ na wa mũgũre mũtumia na nakurugira wega Ngai akũrathima rathima mũtumia ũcio. Twĩna atungatĩri twa gũkũ headquarter twĩna Pastor Wachira, we have Evangelist Bonnie, we have Pastor Charles, we have everybody everywhere and Ngai aromũrathima. Twĩna mũini ũyũ haha ũgwĩtwo mũinjilisti Mĩrĩ nĩ ahũrwo rũhĩ rwega na twĩna elder cia kanitha twĩna elder twĩna chairman wa thuri harĩa egwĩtwo Dani twĩna chairman wa partners hau
Nĩ mathira. Twĩna Richard witũ haha wa Deborahs. Na twĩna Mrs. Pastor Charles. And of course we have the 2 mamas, 3 mamas. Twĩna Kababes. The Titan. We have our mom here. Na twĩna Mrs. Reverend Mwagi Zakayo. No itana tabura. Na twĩna secretary wa Muthikabu witũ haha witwo Mweni. Kĩhũgũkĩro ũcio ũngĩ ũmũgeithio mwĩre ona we na warikogonaizwo. No mwĩre rũciũ goka tene nĩ tũkambia thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Ndĩhega ũguo. Rũgama hau ũrĩ. Andũ aitũ. Kiugo kĩa Ngai amba ũikare thĩ, karathĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ ngũmenyaga kwĩna andũ matagandũkaga matarũgamĩte. Kiugo kĩa Ngai gĩtingĩario na njĩra teyo uge tu amen ya kanua. A sacrifice no nginya karĩho kĩgongona-inĩ. Ndagĩka 2 tũrehe sacrifice citũ to connect na kiugo kĩa Ngai getha ndĩmuohore rũciũ mũke tene ona ene becamĩra wamenya rũciũ it's gonna be fire. Tũreherwo basket haha na ngwĩciria ũmũthĩ ashari down mũno. Okay, wĩ hau ndĩrakuona ũkĩrai tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũmwe mũikarĩte o hau. Rĩu nĩ thĩna ũmwe nyĩmbo ici ciũraga wĩina rũraigua. Rũinĩrwo mũhothi mamlaka tuleta sadaka nayo enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu mamlaka tusimame sadaka enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu mamlaka nayo enzi umejawa utukufu
rucio tukehika tutikahanage ta nyamu iria ciĩtagwo wild beast tida ikĩmemia nginya ĩmwe ndĩtonyaho rucio tugathiĩ marathoni mũtikainĩrwo nĩguo mũrehe tukarũgama ũguo ceni mũrehe kana mũikare turugamei ikaroho wa baroko njuka bara horoho ngai aromũrathima thiĩ mũkone wega ngai aromũrĩithia ũtukũ ũyũ mĩrimũ ya mũmenyo mĩtuko ndĩgũtonya kwanyu ũru ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga ũtukũ ta mĩguĩ ndũgũtonya kwanyu ngai aromũhitha wega-inĩ wake rũciũ mũgĩũkĩra mũkorwo mũhana mĩtĩ ya mĩmerano mũrirũkĩte kũrirũka na mũgakorwo mwĩna hinya mwerũ nĩ tondũ ngai nĩacamania na inyuĩ kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ thiĩ mũkone ũtugi wa ngai rĩtũ nĩ Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya naguo wega na wendani wa Ngai ĩroge na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene ũguo nĩcio ngĩmũriganĩtie mwĩre ti thengerũ wega na ũtugi nĩ irĩ tuonaga hamwe na inyuĩ matukũ-inĩ mothe ma mĩoyo yanyu na we nĩ ũgũtũra we nyũmba-inĩ yawa matukũ matarĩ mũthia tene na tene amen rĩu thiĩ na ũhoreri mitha